Ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirora muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Togo Michael Njenga, no uria mundu achemagwo ni kahoma no muthenya ni njugaga ni thayu gwitũ mwe mutũ manjĩtaga Njenga Boy. Good morning, Njabaira. Good morning. Kwana ata? Umuthi tiguo mũico wa mweri. Umuthi ni mũico wa mweri. Na ũronire atĩa kanyamũ gaku? Nĩ karahetũrirwo kĩndũ? Ndaikia maitho kũrĩa. Makũmbĩ. Makũmbĩ. Cia thikũ ici ithiraga ona itarĩ iraingĩra. Ũkoraga ikũmbĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ karima na marima. Wiki ĩno, mũthenya ũyũ, nĩguo tũrarĩkia, ũhoro wa gũkũngũĩra kana gũkorwo, tũgĩtwarithia mũno makĩria. Andũ aingĩ nĩ maroria mbini ĩno nĩ yakĩ. Mbini ĩno nĩ ya, ũhoro wĩgiĩ cancer. Na ĩno nĩyo Breast Cancer Awareness Month. Na to cancer tu ya breast, ona, mĩrimũ ya cancer ĩno ĩngĩ. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũririkania ona atumia aitũ, na ciana citũ na andũ othe harĩa bũrũri warũma. Thiĩi mũcekwo, thiĩi mũcekwo, nĩ wega gũthiĩ gũcekwo. Njamba ya wĩra nĩ mũthuri mũrata witũ, we arathiĩte ona gũtwara mũndũ ũngĩ kũrĩa India. O ũguo areciria ala na ndũreke ndorwo. Ũthiĩ kũrorwo arakorwo ena, cancer stage 3 na ndoĩ, no ona hatirĩ ũndũ araigua. Cancer stage 3. Koguo nĩ wega kũroragwo mwaka rita rĩmwe. Na waigua wahenũkwo nĩ handũ, thiĩ, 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 thiĩ rorwo. Nĩ ũndũ wa bata mũno, mũno, mũno. Ona nĩ Koguo njĩraga kwaria na one of the directors, KU Referral Hospital, nĩ kwĩ hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo tũratũmagĩrĩra ndeto cia Kĩhara wa Gathua. So I took time, mũrata wakwa etagwo Elijah ngĩmũria gũthiĩ, akĩnjĩra ũrĩa onete nĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ gũkorwo ĩkoragwo we mwene ũtathiĩte kũrorwo yoneke tene. Ta rĩu ndaheagwo case ta rĩu ya cukari. Ndiũĩ ka Njenga nĩoĩ cukari nĩ ũkũnyitaga mĩaka 20. 20 years before. Narrative ĩrĩa ĩtũragwo gũkũ ona tũkĩona maugaga mĩaka 3. Twanjĩraga ũtuĩria rĩu ũrĩa ũronania nĩ atĩ mĩaka 20 no ũmenyeke nĩ ũrethwo nĩ cukari. Nginya rĩu harĩa ũrĩ tugaga kũgũrũka, nginya harĩa ũrĩgũrũkĩra rĩ, mĩaka kĩndũ 20. Okorwo ta ithuĩ ũhoro wĩgiĩ prostate. Ndakũheaga a case ya our friend agĩthiĩ agĩkwo, endoscopy. Na akĩrutwo kanyamũ. No ndarũmĩrĩre. Ndũĩ nyamũ icio nĩ ihĩtũkaga na igathiĩ igakunya harĩa hena gathĩna. Tarĩ form of biopsy. Ĩkarĩbatiĩ gũthiĩ gathiĩ rĩu gatũmwo kũrĩ pathologist. Ũcio ũtuo ũthiaga nake agagĩgatambũrũkia. Culture gakũrio. Ndarũmĩrĩire. No ũkerwo atĩ korwo nĩ arũmĩrĩire mĩaka ĩyo, na ngamenya ta Nĩ angĩamenyire. ena stage cancer stage 1. Those years. So ĩrĩngĩ gũthiĩ thutha rĩ, tondũ ndarũrirwo mĩaka ĩyo. Mwandĩkaga mũno rĩ, haha rĩmwe ũrandĩka ndeto ingĩ ũtoĩ, no wethe tu mwaka ũyũ ũtanathira angĩkorwo ti ũmũthĩ. Ũthiĩ tu wĩkwo. Ũthiĩ tu. Ũthiĩ ũrorwo. Ta rĩu ta arĩa mena insurance ita iria tũkoragwo nacio kana werĩ, nĩkũhete provision ya gũthiĩ kũrorwo na family yaku yothe. Magĩgoka nĩ nakũ. Andũ a thikũ nene ingĩra harĩa ha ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Nĩ ũraigua mũno. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia rĩ. Athiĩ kũrorwo. Niĩ thiaga tũthiaga tũkaina kũu andũ. Ndũgakorwo na ihenya. Maci ndaretĩkia tũthiaga kũinamanio kwa ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Tũthagumie. Ingĩthugumie thugumie ũcoke ũrore kabica ndagũtũmĩra hau WhatsApp nĩguo ngwĩre kaũndũ tũtanatonya. Aroma 12 kamũhari ga 9. Aroma 12:9 ĩroiga atĩrĩrĩ, wendani wanyu ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga, thũragai ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩrũmagie. Endanagai mũndũ na ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩateage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nĩwona mbica icio ndagũtũmĩra? Ndaciona. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ Mũyahudi ekũrĩa South Africa. Ekũnyonagia the market ya nyama atĩ wakorwo kwĩna kĩndũ ndũ andũ maria maũndũ maingĩ. Nĩwanjĩraga atĩ market ya nyama njenga ndũngĩhũnia, na ũkĩnyonagia rĩu teo ndoba ram carcass nĩ gatagatĩ-inĩ ka kiro 100 nginya 120. Ndũgĩcoke ngũrehere harĩa tipses ũkĩngũrĩre. Ũke rĩu. Ũbecũrĩre o kĩndũ matano. Nĩwamenya rĩu nĩ ngĩrĩte. Noka wega. Ngĩrĩte nginya Kĩrũga. Twĩna mũthuri ti Honorable Kĩrũga wa Thuku, karibu sana. Asante sana. Nĩ ndaheirwo njuko ciaku atĩ kuma kũrĩ president arakĩng'onda yakwa ngapeke atĩ wĩ you are number 5. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũmakĩtie mũno atĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga mbanji ĩyo wa kwĩga ta ya kũrũria tondũ ndĩronire igana ũguo rĩ, atĩ yaku ĩ mbere. Karibu sana. Asante. Mũthuri ti Asante. Kĩrũga wa Thuku. Asante, thengio muno muno makiria. Muthuri ũgwĩtwo Waihũra na muthuri ũgwĩtwo Njenga. Karibu sana. Mũrata wakwa wĩtwo Bwana Kĩnyatĩ, ngeithie eroreri aitũ othe handũ marũma na ndĩmũkinyĩrie ngeithi cia patron witũ wa kĩama gĩa athuri, tũmwĩtaga mũthuri ũgwĩtwo Kũng'ũ wa Mũigai. Mũthuri wa goro mũno, nĩtũraragia nake hwaĩ na Wabici yake ĩrĩ o haha hakuhĩ na haitũ, if I'm not wrong. Na ndagĩtarĩ wĩtagwo Boshi. Ndagĩtarĩ Boshi nĩ veterinary wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Keno. Mũthuri wĩtagwo Waciko hau korwo arĩ makanika, na ndatũmwo nĩ mwarimũ warĩ principal wakwa wetagwo mwarimũ wa Ciũri, anjĩra wĩra wa ihũra mwarimũ waku uguo mũthĩ ndagagũkanyange mũno wa kũrĩa Tetu. Ũkũmwĩra atĩrĩ, ngũĩ nĩ mwarimũ mboko wa gĩthũngũ. Rĩu, no nĩ tũgwathĩka tũkũreka tu ũkĩarie. Karibu Ningĩ sana. twĩna mũndũ wĩtagwo Jimmy Kenyatte atĩ wagũrire kura igĩaga kũigana. Thank you mũno. Wetha mũndũ aiguaga atĩ We, nĩ kĩũndũ kĩho. Nĩ kĩũndũ kĩũndũ funny ũguo gĩũkaga unexplainable. Ũguo no mũndũ akĩrutĩire kũrũgama kana gũtungatĩra mũingĩ, tũgĩkoragwo na ngoro njũru. Warũgamĩte gĩtĩ kĩrĩkũ? Gĩtũ kĩa MCA. Oh. Gĩtũ kĩa MCA. Tuka MCA ndagwaga ta gavana. Kũrĩa Mũgũga ward, na ndarũgamĩte 2017, 2022 ngĩũka ngĩtigĩra ũyũ wĩkuo KT, no ndarũgamĩte by election 2021, kwarĩ na by election gwitũ, koguo rĩrĩa Ĩyo nĩ aiganirie kura? Ndaiganirie, ndiakinyirie kura. Na norĩo irebe-inĩ. Ĩĩ, ona ũngĩũria kĩrũga haha rĩ, arũgamĩte maita maigana ona agĩgatuĩka gũthurwo. Ĩĩ, ndangĩria na rĩa mbere. Karibu sana. Ĩĩ, thank you bwana Ndiritu Waihũra. Karibu. Na Mike Njenga na nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ nĩgetha tũkĩrunga igĩrĩ cia bũrũri, na ndakena mũno nĩ gũgĩkorwo twĩna namba 5 kuma he president, mũrata wakwa ũgwĩtwo Kĩrũga wa Thuku. Ngĩgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Mũgũga ward, nĩkuo nyumĩte, kũrĩa Kabete sub county na kũrĩa Kiambu na Gĩkũyũ gĩothe handũ kĩarũma. Ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga nĩ maratũthikĩrĩria. He baratha ĩkoragwo harĩa Ruku ĩthikĩrĩirie Kĩmũrĩ. Oh, well done. Kũrĩa Ruku, he ĩngĩ harĩa Wangigĩ, harĩa Jomacha, na he ĩngĩ harĩa Kahuho, handũ hetagwo ha Njũgũna wa Mũkawa. Othe nĩ maratũthikĩrĩria. Njoke njuge nĩ ndĩratũmwo ngeithi nĩ andũ a Cinga aingĩ mũno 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 mũno. He mũthuri mũrata wakwa aranjĩra, Peter wa Cira, aranjĩra ngeithie Kĩrũga. Mũrata wakwa. He ũngĩ wĩ kũu wĩtagwo Kĩng'ori wa director, ararĩ director wa macani, mena mũtumia wake, maranjĩra ngeithie Kĩrũga wa Thuku. Thank you. Na njambe ngĩrute mũka ũtheri, njuge tondũ ndĩronire kũrĩa igoti-inĩ gũkĩrwo atĩ ndwatwĩrĩte mũndũ ũyũ nĩ mũrata waku. Ĩyo rĩrĩa ũronire speaker wa senate gũgĩtuĩka ndaigĩte nĩ mũrata wa jaji, njuge Kĩrũga wa Thuku nĩ mũrata wakwa mũno, na ona nĩ arĩ ũthoni wakwa. Koguo njuge, koguo njuge Kwenda kũndikĩrĩa. Kũruta ũtheri, ndigakĩrwo ndigũrutĩte ũtheri. No na ithuĩ tũgũtheria atĩrĩrĩ, onake nĩrega gũtwĩta ũthoni. Ehe. No rĩu nĩ tũrarandũra neti. Tũrarandũra neti. Michael nĩ aramĩrandũrire haha na njĩra ĩngĩ. Mike nĩ aramĩrandũrire na njĩra ĩngĩ. Na tũreho nĩngũnjenga tũingĩre rĩ, wa mbere nĩ wagĩthwo nĩ mheshimiwa Cieni Njoroge wa Inaina. Oh, ya geithĩka mũno mũno. Ririkana mũthuri ũcio nĩ agĩte na hathara nene hĩndĩ ĩno ya finance bill, agĩcinĩrwo supermarket ciake na cukuru wa Edrasha, ngwĩciria harĩa kũrĩa gwa Kĩnyua gũgĩcinwo. Koguo nĩ akoretwo na maũndũ maritũ mũno, acoka ningĩ ona akĩrwo agĩkoma thibitarĩ. Akĩrwara. No rĩu tũkĩaria njĩra tetera njamba anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ we ũrĩ wa gwake mwena wa Kene Keni East. Ĩĩ, Ken East. Mũrĩ neighbors akuhe anga kakuret. Anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ athekia mũno, no ũkĩmwĩre rĩu rĩ nĩ ndĩronire ngũrehere maendeleo, rĩu kwĩna barabara ĩno ya kuma Endarasha gũthiĩ kwa maitũ, atĩ agĩthiĩ agiririo maithori nĩ president na kũheo mbia cia gũgĩaka barabara ĩyo ya gũgĩthiĩ Endarasha. Rĩu harĩa Charity rĩ, rĩu hena mũchaina nĩ aramobilize ũhoro wĩgiĩ barabara ya kuma hau etagwo wa Kanya Endarasha, yaumĩte gwa Kanyagi ĩgathiĩ ũguo, no nĩ ĩrĩa twĩraga kanini yambire gwakwo na ngurumara. Ĩmĩoĩ. Agucagio mũkono. Inyuĩ mumĩte Keni na nginya Michael. Ũyũ nĩ wa Keni. Ĩĩ, mheshimiwa, mheshimiwa ndakĩrĩ neighbor yakwa hau. Rĩu inyuĩ mwae tũcokeria ngatho kũu kwanyu kwĩna andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe gwĩtagwo gwa Kĩboi, na no wega tũgakĩmũcokagĩria ngatho tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kibe nĩ arehire athuri acio mohetwo mĩaka 100. Oh my. To mathire harĩa mbainĩ na hau Endarasha ũrĩa andũ manyua kamwe mahitirabianaga ũguo rĩ, andũ acio macokire magĩũka makĩnyitwo thutha wa mwaka ũmwe, makĩohwo mĩaka 100, makĩgayana o mũndũ mĩaka 20. Moheirwo Nyĩrĩ. Ĩ, moheirwo Nyĩrĩ me hau Kĩng'ong'o, no ũhoro ũcio nĩ tũmaiguĩrĩire tha mũno. Rĩu tuomoeire wakiri wa president wĩtagwo Dr. Adrian Kamotho. Dr. Adrian Kamotho nĩ acoketie apiro. Rĩu athuri acio tũrahoya Ngai tũgacoka igoti-inĩ mweri 6. Rĩu tũrahoya Ngai na tũgetĩkia atĩ Ngai nĩ agũteithia, tondũ ka ihĩtia rĩrĩa rĩ hau na ũira ũrĩa waigĩtwo hau rĩ nĩ ũndũ very wanting. Kũ tũrahoya na no nginya andũ ĩheragwo gũtungatĩra Ngai nĩ gũteithia andũ ta acio. Ĩĩ. Arabu nĩguo tũtonye rĩ, barabara ya Nyĩrĩ tondũ tũgĩthiagĩra na njenga rĩ, nĩ ĩrakwo. Ĩno ya kuma harĩa Kuma Keno. Keno rĩ. Ĩĩ. Ngĩthiĩ mathiko gwa Gathua ndonire ta ndona marori. Ĩĩ, nĩ njake mũno rĩu ona ĩrĩ hakuhĩ gũkĩrĩka. Contractor nĩacokete site. Ĩĩ, ekuo na ĩrĩ hakuhĩ kũrĩka. Ta rĩu ona kũrĩa iria itigarĩte kũrĩa matũra-inĩ rĩ, ta rĩu ta wondi yakwa niĩ ndĩ bara ta inya tũkoretwo tũgĩtindĩka, mũmbunge nĩ aratindĩka, na ĩmwe ta rĩu ya kuma harĩa ha mũthuri wĩtagwo mũnene wa Kairũ gũthiĩ Kariko gũthiĩ harĩa Rũrũgũti nĩ ĩrakwo. Na no ngoretwo na itinga kũu ngĩgĩenja ici ingĩ. Kĩharĩrĩra. Ĩĩ. Twacokia ngatho, ta twĩre atĩrĩrĩ, tũgĩkũnyita ũgeni, andũ marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ impeachment ya deputy president, tondũ rũciũ nĩrĩo ngwĩciria igoti rĩgakorwo rĩgĩtua kana rĩgũkĩeheria mĩkana ya kũhĩtithio kwa Kindiki? Okay, ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũgĩkoretwo ũkĩnyitĩte andũ aitũ na njĩra nene mũno. Ah, na nĩ tuge ũrĩa Mũgĩkũyũ augire atĩ nĩ ciaraga ũru ona mwene aikairie. Ah, ngwĩciria gwĩ kũndũ makinya mahĩngĩcanire nĩgetha tũgakinya harĩa tũrĩ, no ningĩenda kwambĩrĩria na ciugo cia mũthuri ũcio ũgwĩtwo Captain Kung'u, patron witũ wa athuri, na umĩte kwa Bwana Kĩnyatĩ kũrĩa Kiambu, na umĩte nyũmba nene, no nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ mũthuri mwĩnyihia na nĩ mũthuri ũtũtongoragia na njĩra njega. Na he kiugo araugire Mike, na no nyende tu nginya ona Mũgĩkũyũ wothe handũ hothe arĩ, ona tũkĩrakaraga, tondũ no wega mũndũ wothe akoragwo arĩ mũhe rũtha nĩ gatiba ga kuoya mũsimamo wake. Captain Kung'u nĩ araugire twĩmenyerere mũno mũno ta nyũmba ya Gĩkũyũ, tũtikae gũgakinya handũ twĩkore atĩ Nyĩrĩ Murang'a, Kiambu, hihi na Kirinyaga kana hihi Nyandarua, twikore atĩ twarũgamire handũ naguo bũrũri ũyũ ũngĩ wothe rĩ ũrĩ handũ kĩ ũikaire wĩ kando. Mĩario nĩ ndĩraiguire nĩ mĩario ya hinya mũno, tondũ nĩ ma nĩ njũĩ nĩ andũ aitũ nĩ magĩturĩtwo mũno nĩ ũhoro ũcio wa impeachment, na rĩu no twĩrane maũndũ maingĩ mũno tuge nĩ atĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo gwĩkĩtwo na nĩ atĩa gũtagĩrĩire nĩ gũkorwo gwĩkĩtwo nĩgetha tũkinye haha. No rĩu nĩ atĩ ta rĩu mũthenya wa rũciũ igoti nĩ rĩgakorwo rĩgĩtua either deputy ũrĩa ũrakĩrĩ ho nĩ wa gũikara, kana deputy ũrĩa mwerũ nĩ akwĩhĩtithio. Na ta nyũmba rĩu he handũ hagĩkinyaga andũ magakĩũrania atĩrĩrĩ, onokorwo ũyũ nĩwe tũngĩrakĩendire akorwo agĩthiĩ na mbere rĩ, no tondũ nĩ gwathire ũrĩa gwathire na nĩ twekora twĩna mũndũ ũngĩ woka rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha mũgakĩrana ĩhĩ nĩ tũkũmwĩtĩkĩra ĩ kana tũkũmũrega. Na ĩyo nĩyo informaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo tũrerana haha atĩ thengia ũhoro ũcio wa impeachment ũgĩkoretwo ũnyitĩte andũ aitũ na njĩra nene ũguo rĩ, kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno marakorwo makĩ affect andũ aitũ na marabatara gũkorwo magĩka atĩa, magĩthĩngĩcĩrwo. Na niĩ hakwa ũrĩa ingiuga ta kĩrũga, tondũ o katiba ndũĩ nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie o mũndũ gũkorwo na woni wake, niĩ ingĩhoya andũ aitũ atĩ ona makĩrakaraga rĩ, na itua rĩa mũico rĩgagĩkorwo rĩrĩ o rĩa ũndũ ũyũ, gĩthurano gĩakinya itua rĩkoragwo rĩ rĩa mũingĩ. No kũngĩkinya atĩ igoti nĩ rĩauga deputy ũrĩa wathurirwo ehĩtithio rĩ, niĩ ingĩrĩa andũ aitũ o ũguo atongoria arĩa angĩ marakiuga atĩ makĩhorere, tondũ ningĩ ona processes ciake watho itigũgĩkinya hau. No niĩ nĩ njiguaga no nemwo, niĩ ndekire thirikari ĩno campaign na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno, na njugaga ona korwo Ngai atũhe matukũ Mike, tũrũĩre maendeleo marĩa mekuo moke, ona gũtuĩke we wĩrwo gĩrũga we ũtongoria waku ũgakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No rĩu gatagatĩ gaka andũ aya tondũ no ithuĩ twamekithagia campaign kũmera thurai thirikari ĩno na makĩmĩthura, niĩ ngakĩigua ndingĩhota kwĩra andũ tũtambĩte kũmatindĩkĩra wĩra ũrĩa twameragĩra, ona gũgĩthũkaga ona iria rĩgĩitĩkaga, niĩ ngiuga rekei tũrĩithie ng'ombe haha twambe tũgĩkame kĩrĩa tũkũhota gũkama. Maũndũ macio mangĩ Ngai ũrĩa ũtũmbĩte na mũingĩ ũrĩa ũkenda nĩguo ũgathiĩ. No atĩ njokere mĩario ya Captain Kung'u nĩ very telling atĩ marakara, mũgĩkũyũ augire marakara nĩ gatei, tũrakare no ningĩ tũkiuge maũndũ marĩa thirikari ĩno tweraga andũ tũkenda moke, na nĩwona maũndũ rĩu marakĩambĩte kũingĩha na gũtirĩ maendeleo maingĩ makĩhotete gũka. Rĩu nĩ hĩndĩ thirikari ĩhotete gũkorwo ĩkĩarĩra atĩ ta rĩu nĩguo tũronire thibitarĩ tũtũire twaragia nayo mũno mũno ũhoro wayo haha, Othaya level 6 hospital, na rĩu tũmĩtaga Mwai Kibaki hospital, atĩ president nĩ aretĩkĩrire ĩkorwo ĩrĩ level 6 hospital. Rĩu rĩ nĩ atĩ kĩrũga akiuga nĩ akwenda gũgĩikara harĩa thirikari-inĩ rĩ, tũkwenda thibitarĩ ĩyo andũ a kũu Othaya, andũ a region ĩyo tũtigĩrĩre nĩ marathondekwo, no ti magathondekwo na magacokaga kũdetainwo hau ũrĩa kwanahĩkorwo gũgĩkĩka. Okorwo nĩ ta mĩrandi ĩrĩ kũrĩa, ta rĩu gwĩ kwarĩa gwakwa rĩ, kwĩ mũrandi wa maĩ twaheithĩtio nĩ mũhecimwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Mũrandi ũcio mbeca cianeanwo wathogothanire andũ acinga nĩ moĩ matirĩ maĩ. Niĩ ngona ingĩehera harĩa thirikari-inĩ rĩ, no nĩ muone kũũtindĩka na njĩra njega, nĩ ngwenda ngorwo ndĩ hau thirikari-inĩ nĩgetha ngorwo ngiuga atĩrĩrĩ, mũrandi ũyũ nĩ ũke wĩkwo audit, thirikari nĩ tuongerere mbeca, mũrandi wa Shangashisha irrigation project ũhote kũhe andũ a gwitũ maĩ. Niĩ Mike na bwana wa ihũra, niĩ relationship yakwa na thirikari Niĩ ingĩenda kũmĩbĩcĩra hau tondũ angĩkorwo no tũgĩikare kana no tũkĩriganĩrwo nĩ hihi nĩ maendeleo maya mangĩ ona tũgĩtetagia maũndũ marĩa tũratetia, niĩ ndingĩona tũthiĩte na njĩra njega. Kwa njĩra nguhĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa gũrĩthiĩ ndũkuma thirikari. Ĩ no nĩ kuma tondũ ta rĩu ona mũthuri ta ũcio niĩ ta rĩu Mike na mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ waigua Kenyatta hakiuga rĩrĩa tũtauma mĩtambo-inĩ na bwana Kenyatta noguo mũno akĩrĩ mũrata wakwa. Niĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ, andũ acio othe atongoria acio nĩ andũ othe tũ interactĩte nao. Nĩ Ta rĩu- arata aku. Nĩ arata akwa. Ta rĩu ona mũhecimu ta Waziri Kindiki ũcio deputy president elect rĩ, onake niĩ no mũrata wakwa. Na reke ũyũ na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ndũĩ ona andũ aingĩ ona makĩrakaraga hihi nĩ atĩ deputy president Rigathi nĩ arakĩeheririo. Ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo Kindiki, okorwo nĩ harĩ mũteti thĩinĩ wa Kenya, the closest version ya mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki nĩ Professor Kindiki, tondũ ndũkamũigua akĩrumana, wenyihia, nĩ mũndũ ũrĩ kinyi mũno na tũmaũndũ tũrĩa areka. You see, koguo tũtigathiĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩũke tu twage kũ appreciate hihi ũrĩa andũ makoragwo mahana. Na njĩre andũ aitũ handũ haha nĩ very complicated, tondũ angĩkorwo ta rĩu niĩ for example niĩ ndĩ mũtongoria na atĩ kũrĩ details imwe cia fallout ĩno itangĩhota kũheana wega, right? Kũrĩ tũrĩa tũnini ngĩũĩ, no kũrĩ details ingĩ ona tũtangĩhota kũheana wega, na njuge tondũ no tũragĩthiĩ tũgakĩũria tondũ ciũria. Ndũciũĩ kana nĩ ũciũĩ ũgakira. Kũrĩ imwe nini njũĩ, kũrĩ imwe itoĩ, no njuge mũndũ ũrauga atĩ agathiĩ agakira akauga nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo nĩ arahĩtĩria andũ aitũ mũno. Rũgamĩrwo hau atĩrĩrĩ Jimmy, nĩguo nake nĩguo nake Waigua mentor waku ũrĩa auga. Wauma Mũgũga ũmũthĩ? Ndauma Mũgũga. Nĩ kuoreire? Nĩkuo ndauma. Haya, andũ a Mũgũga marauga atĩa? Niĩ ndĩrathikĩrĩria Kĩrũga akĩaria ngarigwo kana no Kĩrũga ũrĩa tũtũraga twĩ ndũgũ nake na ũrĩa twana support ona thirikari ĩno ya UDA nake hamwe, tondũ nĩ ma nĩ twamĩsupportĩte na indo citũ na kĩ gitũ gĩothe tũkĩgeria. Mwathenera kũu? Twathenera kũu amwe aitũ tũkĩgeria gũsupport thirikari ĩno, na toguo ngũkwĩrĩte niĩ gwitũ kwana by election, koguo nĩ twagĩte na ihinda rĩega mũno. Nĩ MCA waku? Ya wa Mũgũga agĩthurwo Ĩĩ. na hĩndĩ ĩrĩa MCA gwĩtwo Thithia akuire, koguo kwarĩ na by election Kiambaa na Mũgũga ward, na nĩ twagĩire na ihinda rĩega mũno gũkorwo na deputy president rĩu hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ wona gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ, koguo O rĩu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president, koguo nĩ twagĩire na ihinda rĩega mũno tondũ twarĩ a UDA na niĩ ndarĩ ona coordinator wa UDA thĩinĩ wa Kiambu County, koguo nĩ twagĩire na ihinda rĩega mũno rĩa gũikara thĩ nake na kũ-interact One on one. One on one. Ona nĩ ahũragĩra thimũ president. Rĩu nĩ akũhũragĩra? Ndũgakĩrie hau, ndũgatũhũrĩre. Twĩrĩgaine nake aria akĩnjĩra, "Mũti yaku ya Mũgũga," agĩgĩthiĩ. Ndĩrenda kwĩra bwana Kĩrũga, na nĩ mũthuri twĩ gĩtĩo, atĩ mũthenya mwega ũmenyekaga rũcinĩ. Kwĩragwo mũthenya mwega ũmenyekaga o rũcinĩ. Thirikari ĩno rĩrĩa yaingĩrire, tondũ yaingĩrire na promises ciarĩ cia bata mũno na ciarĩ nyingĩ, na ciarĩ nyingĩ mũno ũũ atĩ nĩ twerĩtwo ngasi ĩkaimaga 300, nĩ twerĩtwo mũtumia athiĩ kũgĩa mwana akaheagwo burĩ agacoka akaheo pampers, nĩ twerĩtwo tũgekagĩrĩrwo mbeca mũhuko, nĩ twerĩtwo andũ matigacoka kũragwo rĩngĩ, na nĩ twerĩtwo maũndũ marĩa tuonaga nĩ megũtũteithia ithuĩ ta wananchi, na tũgĩtĩkia president witũ kwanja tondũ twamwĩtĩkagia mũno tondũ arĩ mũhonoki na agoka na Bibilia kanitha-inĩ, na kwoguo tũkamwĩtĩkia mũno makĩria na gũtirĩ ũndũ ũngĩ Oiga tũngĩkire. Oiga arĩ mũhonoki? Nĩ ĩĩ. Ũrenda kuga ti mũhonoki rĩu? Ndigwĩciria mũndũ ũrahenania maheni, tondũ maratarirwo maheni marĩa ahenanĩtie nĩ mwanake wa university maratuĩka nĩ maheni 508. Icio no tũrĩũka. Ĩĩ, nĩ tũgũka hau. Bwana Kĩrũga nĩ aiga wega mũno ũhoro wa thibitarĩ atĩ ara support thirikari nĩgetha thibitarĩ ya kũrĩa level 6 yakwo kaka na andũ mathondekwo. Ndĩritũ wa ihũra mwena Mike, no mũmenye atĩ na inyuĩ mwĩ gũkũ media na mwena report cia o mũthenya atĩ andũ marathiĩ thibitarĩ ũmũthĩ ũyũ marakwĩra thibitarĩ mategũthondekwo, mategwĩkwo atĩa, nĩ tondũ nyamũ ĩno twacenjeirio ĩgwĩtwo NHIF ĩgĩtuĩka SHIF, ĩgĩtuĩka SHA, ndĩrathondeka andũ na ndĩrarĩhĩra andũ thibitarĩ. Andũ aitũ nĩ gũkua marakua. President wa mũthikĩrĩria akĩaria araiga atĩa? Atĩ etererai. Ũkarigwo mũrimũ waku wa cancer rĩ, mũrimũ waku wa dialysis rĩ, nĩ gweterera ũgweterera nginya rĩrĩa maũndũ maya magathondekwo. Yarĩ ihenya rĩa kĩ rĩa kũruta nyamũ ĩno yume NHIF, na nĩ ũkũmenya biũ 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 NHIF yaigĩte nĩ kũ upgrade system ĩyo na 700 million, makĩrehe system ya 104 billion. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũthomu, bwana Ndiritu wa ihũra, ona mũndũ mwana ũrĩa wĩ kũrĩa wa nathari kũrĩa macinani, surely okorwo ũcio ti wĩici rĩ, outright ũronekana rĩ, ũronekana biũ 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 rĩ. Jimmy, no waumire UDA? Niĩ nĩ ndaimire UDA nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nyonete. Ndarĩ wa UDA, ndĩ ndamĩsupportĩte na njĩra Kawanjikũ arĩ Ũrauga mũnini ũhoro wa wakwa. kĩthurano gĩkĩ? Wamĩsupportaga nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Ndamĩsupportaga nĩ maũndũ marĩa president, deputy president hĩndĩ ĩyo atwĩraga ũrĩa ageka kũringana na marĩa marĩ kuo, tondũ nĩ atwĩraga maũndũ maingĩ marekwo nĩ thirikari. Ta rĩu tũkareherwo ũhoro wa express highway, tũkerwo nĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire, na agatuonithia maũru ma thirikari ĩyo, na tũkamwĩtĩkia tondũ e thirikari-inĩ ĩyo arĩ deputy president na nĩ mũhonoki ũroka na Bibilia kanitha-inĩ. Koguo tũkĩmwĩtĩkia mũno na niĩ ngĩmũsupport na njĩra nene. No expectations ciakwa rĩ, nĩcio ici ndagĩka ĩno, atĩ rĩu kĩrĩa tũrarĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ ndeto cia kũingata Rigathĩ wa Gachagua. Na Rigathĩ wa woria kĩrĩa Rigathĩ arorio rĩ, nĩ tondũ nĩ aratetera andũ, nĩ araiga Mathare gũtikamomorwo, nĩ araiga finance bill ti njega, nĩ araiga andũ matikaingatwo kũrĩa Nyamakĩma, nĩ araiga andũ matikaingatwo kũrĩa Mũthurwa, nĩ araiga ngari citũ itikaingatwo Nairobi cia andũ aitũ, nĩ araiga tũneo share itũ, akaingatwo, akatuĩka akĩrũga agasupport, akaiga mũndũ ũcio nĩ athiĩ. Na kwĩ rwĩmbo rũrainirwo nĩ Kamau. Ndũkanjugĩre, ndũkanjugĩre tondũ ndĩ haha rĩ. Nĩegũcokia. Tondũ wĩ haha rĩ. Niĩ ndakira Tondũ wĩ haha no kĩaria. tũgũkũhe Ndĩrauga mweke. ndakanjugĩre tondũ njikarĩte thĩ o haha rĩ, niĩ nĩ ngwĩyugĩra. Okay. Ĩĩ, na nĩ wega. Nĩ gũcokia thitango. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kamaru atĩ mwendia wa rũrĩrĩ nĩ agathũrwo nĩ tĩri wa Gĩkũyũ. Na niĩ no njuge especially kũrĩ ambunge aitũ, tondũ nĩo niĩ ndĩra blame mũno ambunge aitũ a Mount Kenya, atĩ biũ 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 nĩ megũthũrwo nĩ tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi, na nĩ magakahũka matũ o ta rwĩmbo rũu rwa Kamaru rũinĩtwo tene mũno. Koko ũkĩroga andũ na Nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kamaru, nĩ rwĩmbo niĩ ndĩraina. Ona reke ngũrehe mũciĩ onakorwo nĩ woneka rĩu tũkwendaga wambe ũrakarũke, tondũ ngũcia no korwo wagĩthĩnĩire kambĩini. Wathĩnĩire. Tũkũria atĩrĩrĩ, tũkũririe kĩũria very basic na njenga. Ũngĩgua tũgĩta mũndũ ũrarũgama MCA kana MCA, tũkoragwo tũkĩenda kũmenya mũingĩ ũraiga atĩa. Harĩa Ĩ, harĩa macinani. Rĩu rĩ, ta wĩyeherie Jimmy ũretha kura, wauga no ũrarũgama, wanarũgama kura ika mũingĩ wa Mũgũga ũroiga atĩa? Ah, Tondũ bwana kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria gitũ. Bwana Ndiritu wa ihũra, Mũingĩ kũu ũraire. Kũrĩa ndaire kũrĩa gwĩtagwo Kabete, na ndĩ mũthiũrũrũka nginya thiũrũrũkaga ona to Kabete, no nyumaga Kabete ngathiũrũrũka Kiambu yothe ĩngĩkĩrutaga biacara haha na harĩa. Nĩ nyendagia makorobea kuma thirikari yakĩaga gũgĩtuona ta Makorobea na maguna ngũĩ. Ĩĩ, makorobea na maguna ngũĩ, nyendagia. Matinda gũkũ makĩbatithio marĩtwa. Ndũrameta wega. Ĩĩ. Andũ nĩ marakarĩte mũno na andũ metereire mena tension, tondũ mararigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ witũ rĩ, deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩ, araingatĩrwo kĩ nĩ thirikari? Na nĩma nĩ tũraiguire, nĩ twaiguire mũndũ gwĩtwo Mutuse ũcio watwarire motion bunge orio ciũria rĩ, orio kambuni ĩno ĩtagwo mũkawa ũyũ wa Vipingo rĩ, nĩ wa deputy president, akaiga ĩhĩ cia ciothe rĩ nĩ cia mũrũ wa nyina. Nĩ oririo ciũria nyingĩ mũno na andũ no magĩthikagĩrĩria TV-inĩ na nĩ monaga. Acokerie media ngatho mũno nĩ kũrehaga ũhoro ũcio live, tondũ maũndũ mangĩ tũtingĩkamenya. Na hakĩoneka gũtirĩ mathitango arathitangĩrwo, nĩ thitango cia tũhũ cia maheni, na nĩcio cirerwo ainũke. Tũcoke rĩu tũreherwo mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Professor Kindiki. Na he ũndũ bwana Kĩrũga aiga, aiga Professor Kindiki gũtirĩ kuoneka mũthuri wĩna standard ya igũrũ teo ta Professor Kindiki, nĩ tondũ ahana President Mwai Kibaki the late. Na no njege no ndegane na Kĩrũga hanini, tondũ nĩ tũkĩonete bũrũri ũyũ. Professor Kindiki nĩwe minister wa interior thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na kĩo gĩtĩ kĩrĩa aheirwo, na gũtirĩ hĩndĩ tuonete njũragano ciũkĩũraganwo e mũndũ witũ e minister, andũ magakuo magathi makoragwo. Na matiramenyekana kũrĩa mathiĩ, na kũratuĩka nĩ borithi cia makua. Na ũndũ ũcio wĩ in public domain. Andũ magakua andũ makĩria ma 60 hau, na tũrerwo nĩ mũndũ wĩna integrity ya igũrũ mũno. Bwana Professor Kindiki, tondũ nĩwe minister wa interior, nĩkĩ kĩngĩgiria borithi, okorwo ndĩna mahĩtia niĩ ndĩ Kenyatta, agoka ena uniform, ena namba yake haha, akanyita, akanjĩra, "Kenyatta, nĩ ũhĩtĩtie," ũtwarwo Kabete police station kana Muthaiga kana kũrĩa kũngĩ? No andũ aya marakuo, makoragwo makonekana na maikĩtio na makũnia na gũkũ Kware na kũrĩa kũngĩ. Ndeto icio nĩ ndeto iratũguoyohia na tũraikara na guoya bũrũri ũyũ, no nĩ atĩ tũrĩ a Ngai na Ngai no egũtũteithia. Koguo no njuge integrity yake andũ nĩ nĩ questionable. akenu, andũ nĩ arakaru, ĩna kiugo oro kĩmwe. Andũ marakarĩte mũno mũno mũno. So marakara meke atĩa? Andũ Tondũ marakarĩte. nĩ mararirikana atĩ gĩthurano gĩkagwo thutha wa mĩaka 5. Ĩĩ, nĩ mararirikana andũ. Atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mweri 18. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, kũrĩa nyumĩte, atĩ andũ acio othe maraingatire Rigathĩ wa Gachagua, especially ambunge acio othe arĩa ta rĩu Kiambu, andũ arĩa maraiga magatigaria andũ atatũ Kiambu yothe. Kiambu ng'ima? Ĩĩ, maraiga magatigia Gathoni wa Mũcomba, makaiga magatigia Kaimbũri, na makaiga magatigia Karũngo wa Thang'wa. Andũ acio angĩ othe Nginya ngavana? Na gavana wa Matangi ũcio nĩ ambĩtie kũhĩtania na mbunge o tene, nĩ ambĩtie kuona ũhoro wao matũraga mamũhũraga, na nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega. Andũ nĩ makaingata andũ aya na metereire mũthenya Gũtirĩ ũkinye. kĩndũ kĩngĩtũma marakarũke. Na by the way, ta rĩu ta gwitũ Kabete, nĩ twambĩtie kũ recall mũmbunge witũ na tũkwandĩkĩra IEBC na IEBC Ĩtakĩrĩ kuo. Through mawakiri. No Ĩ, nĩ secretary. matũcokeirie marũa through wakiri wĩtagwo Mũgũre wa Kĩnuthia. Magĩtwĩra gũtirĩ na IEBC. Tũrarigirwo IEBC ĩraimire kũ? Nĩ ũguo ndĩ namo marũa haha. Petition ĩyo o tũrarigirwo IEBC ĩraimire kũ ya gũbeti Kindiki nĩgetha atuĩke nĩ ekũhĩtũkio atuĩke deputy By the way, president. Kabete rĩ, njenga Kabete nĩ kwanyu? Gwitũ nĩ Kabete. Ũkĩaragia mũno, no Kabete no itũ. Kũu ũrarikoro mũguo. Ĩ, marũa twakĩandĩkĩte ona kĩrĩa IEBC. No ona ithuĩ rĩ, mũkĩandĩka nĩkĩ kũndũ gũtarĩ na IEBC? Ona ithuĩ Tũtia- Ona inyuĩ mwĩna ithuĩ ithako. twendaga twĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrakĩrwo obici no ikĩrutaga wĩra, na ithuĩ tondũ tũtiũĩ watho mũno rĩ, twendaga IEBC matwĩre ũrĩa Nĩkĩ? twagĩrĩirwo Tondũ nĩ mũmbunge gwĩka. wanyu nĩ atĩa atekĩte? Mũmbunge witũ ndatũthikagĩrĩria. Gũtwaga No gũtũthikĩrĩria nĩarutaga wĩra. Kwaga gũtũthikĩrĩria rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ finance bill nĩ twamwĩrĩte na tũkĩmũthaitha, nyamũ ĩno thiĩ vote no. Mũmbunge witũ athiĩre gũvote yes, na vote yes rĩrĩa president acokire akĩmĩgũithia, twamuonire TV-inĩ handũ aikarĩte na macicio ma blue akĩhũra rũhĩ, ũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ kwĩ macicio ma blue? Eh, nĩguo ekĩrĩte handũ TV-inĩ, no arute video icio. Handũ ndĩrenda tũrũnge. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũmbunge wanyu akĩaga tondũ wĩra wa mũmbunge nĩ maũndũ matatũ: nĩ representation, nĩ registration, na kĩndũ gĩtagwo oversight. Akorwo akĩ oversight executive, akorwo agĩtũ represent ithuĩ twĩ ta andũ, tondũ niĩ nĩ hinya wakwa ndĩmũhete ndĩ ta mwananchi, tondũ ndingĩhota gũkinya mbunge ĩrĩa ngamũgaĩra, no arathi gwĩka ũndũ ũrĩa itaramwĩra, na nĩkĩo twamũrikoroga, na nĩ maũndũ merĩ ekĩte maritũ mũno marĩa tũtamwĩrĩte eke. He handũ ndĩrenda tũrũnge. Na no tũrĩingĩra ũhoro wa ũkũria Ĩĩ, wa matũra. Wa matũra. Very good. He handũ ndĩrenda twambe tũrũnge, tondũ no wega twĩkinyate nĩ mũndũ mwega na nĩ mũrata wakwa na nĩwakĩigua na nĩakĩnjikĩria rũa, nĩakiuga na tũkĩrĩ ndũgũ, ona nĩarakĩrigwo atĩ kana nini na no niĩ ũrĩa njuge atĩrĩrĩ, magarũrũkaga. Nĩgetha andũ tũtigahĩngĩce andũ, minister wa interior, katiba yugaga wĩra wake nĩ policy. Mũndũ tu ũthiaga atĩ kũnyita andũ kana kuga mũndũ ũrĩa nĩ athiĩ arehwo ĩyo, mũndũ ũrĩa IG, na IG nĩ eragwo nĩ independent office, na commanders yake acio nĩo maheanaga amũri icio. Na mũngĩririkana, tondũ tũrakĩrĩ o gũkũ, bwana Waihũra na bwana Njenga, nĩkĩo muonire rĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ kwerwo nĩ gũgũtwarwo andũ arĩa mena the highest levels of responsibility thutha wa tribal clashes iria ciarĩ bũrũri ũyũ 2007, ti minister wa interior watwarirwo Hague, nĩ police commissioner wa hingo ĩyo, mũthuri wetagwo General General Ali. Ali. So that one tells you. Tũgathiĩ na kũrĩa ona rĩu harĩa ũngĩenda kũmenyera wega, tondũ no nginya ngĩikare ngĩkũreraga. Niĩ ndirĩ ndĩrakũrekia, no nginya ngĩikare ngĩkũrehaga ngĩkũrehaga hakuhĩ ũkĩũra ngagũcokia. Angĩkorwo responsibility nĩ ya ministry kana minister of interior, mũndũ ũrĩa ũngĩanyitirwo nĩ minister wa interior, no ti commissioner wa borithi. No tondũ kĩwatho the command ya nĩ atĩa borithi igwĩka yumaga harĩ commanders ciao, nĩkĩo gwathire atĩa, nĩkĩo gwathire ũguo. Na njuge ta rĩu kũrĩa gwitũ tũratũire na mbunge na nginya tũgĩkinya kũmũtua president mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki, na matua mamwe ona tũkoragwo tũgĩtua tũmatuaga very firmly kũringana na ũreri ũrĩa twahirwo nĩ mũthuri ũcio. Na mũthuri ũcio twamũthura, twamũthuraga na mũtongoria wothe agĩthurwo athuragwo we tondũ nĩ twakwĩhoka ũthiĩ kũrĩa ũrĩ maitho maitũ, na andũ arĩa marĩ othaya na athuri arĩa maikangĩtie tũmatukũ no makwĩre ithuĩ tũtieraga mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki atĩ ũgĩkinya gũikia kura ũkamba ũgacoka ũthaya ũgatũria. Acha, twagũthura tondũ nĩ tũkwĩhokete. Wathiĩ o mbunge mũthuri mũgathe ũgatũ represent, we nĩ twakwĩhokera maũndũ marĩa ũĩ itũra ritũ tũngĩenda ũgatũrũĩrĩra. Koguo mwamũtũma Yes. athiĩ mbunge Yes. nĩguo ahote kũruta indo kũrĩa kũrĩa thirikari-inĩ. Thirikari-inĩ arehe kwanyu. Kũrĩ itũ voti ciothe iria irenda gũikio rĩ. Uga gũtaha. Na nĩkĩo amũrehera nginya level 6. Exactly. Na nĩkĩo athiĩ oka amũreheire maendeleo na barabara ciathondekwo na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Exactly. Na hau ha level 6 njenga nĩ wega kuga atĩ mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki amĩambĩrĩria, tondũ niĩ ndathurirwo obici wa kĩama kĩa DP ndĩ na mĩaka 19, koguo ngiuga nĩ nderetwo nĩ mũthee No Kibaki mũno. rĩthoma rĩ kĩrũga at 19 years. Yes, no ĩ. Wanjirie ũteti tene atĩa? Tene mũno, 19 rĩu. Koguo rĩ, mũthuri ũcio maũndũ nĩ twarehanie nake maũndũ maingĩ maingĩ mũno, na tũgĩturuta maũndũ maingĩ mũno, na agĩtũruta we wagĩa na mũsimamo na ndũkagĩe na fitina na mũndũ, rũgama naguo. Rĩu thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ yaceracereirwo harĩa endaga yanjiendire atige ĩrĩ operation rĩ, ĩgĩceracererwo. Koguo agĩkinya gũthiĩ retire rĩ, ndĩarĩ ndĩ ndĩku. President Uhuru agĩgĩũka, atongoria makĩrĩ kuo thaya hingo ĩyo rĩ, magĩkĩra President Uhuru thibitarĩ ĩno rĩ nĩ hingũrwo. Andũ nĩ manegenire mũno ndĩrĩ ĩrahingũrwo, nĩho yani hingũrirwo ĩnyitanĩtio na Kenyatta ya ya Nairobi. Na county. No. Nĩ rĩ kahiga arĩtuĩka atĩ nĩ yamũrema? Ona ti gũtirĩ handũ thibitarĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ handũ, gũtirĩ handũ ĩgĩthanywo yarĩ inyitanĩte na ũhoro wa county, tondũ ona gĩkĩambĩrĩrio gũtiarĩ na counties. No nĩ atĩ ajumbe arĩa marĩ kuo hingo ĩyo na atongoria marĩ kuo nĩ moka, President Uhuru nĩ oka, thibitarĩ yatuĩka nĩ neo Kenyatta ĩmĩhingũre. Kwagĩa mathĩna maingĩ mũno thibitarĩ-inĩ ũcio, tondũ ũmenye rĩu okorwo nĩ Kenyatta ĩno rĩ, nĩ ĩkĩheagwo mbeca kuma exchequer, no mbeca icio itiramĩigana na igathiĩ ũthaya. Nĩkĩo andũ marathiĩ ũthaya mathondekwo rĩ, gũkagĩa mbara nene mũno, tũkamĩrehaga nginya gũkũ bwana Njenga, kũrĩ andũ ndohorithagia thibitarĩ ĩyo through methe haha tũikarĩte, ngauga ng'ania wa ng'ania ohetwo harĩa thibitarĩ ĩyo thaya makarekererio. No rĩu ũrĩa kũragĩkire nĩ atĩ President Ruto nake agĩũka aragĩthikĩ, tondũ niĩ na twathiĩ nginya mĩcemanio ya kĩama gũkĩrwo ũhoro wa mĩrandi, nĩ ngwetaga ũhoro wa thibitarĩ ĩyo mũno. Mũmbunge witũ nake nginya twĩ nake nĩ akĩgwetaga, nĩ tondũ Njenga. thibitarĩ ndĩkĩrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũmwe. Rĩu President Ruto nĩwe ũratũheire ĩrĩ thibitarĩ wa level 6. Ngwendaga rĩrĩ hanini, tondũ you see Mwai wa Kibaki mũgathe arohurũka ũhoro. Arohurũka ũhoro. Nĩ president hĩndĩ ĩyo wa bũrũri wa Kenya, no thĩinĩ wa ũhoro wothe no araririkana gĩkũyũ kĩao atĩ wũi nguma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ andũ aitũ thaya na Nyĩrĩ itũ ĩtarĩ na thibitarĩ, nguma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na gwitũ gũtekĩkĩte, nguma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gũtahana. Mũthuri ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta, yeah? Akiuma Nĩ atiga albeit kahora mũno na ecekehetie mũno, nĩ atiga atũrehera mabara maingĩ mũno na gwitũ. Good. Githĩ tiguo? Rĩu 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 nĩho ndĩrenda gũka kũria atĩrĩrĩ, difference ya athuri acio na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua ũyũ ũrerwo nĩ araria cia Gĩkũyũ, ũyũ ũrerwo nĩ ũkabira, ũyũ ũrerwo mũthuri ũgwĩtwo Kenyatta augaga atĩ temai rĩu nyitĩte cimba matũ, na nĩ Gĩkũyũ arera na akamera atĩrĩrĩ, kanyoni gakwa rĩ wĩhithahithe Na wanyitwo ndũrĩ na wonwo ndũrĩ ndũrĩ wakwa. Wakwa. Ũyũ ũrathiĩ outright akamwarĩrĩria inyuĩ nĩguo one thibitarĩ wothe ya mũndũ athiĩ ndaraheo ndeto icio cia cica atĩ rehe ci rehe ca. Nĩ njiguire mũthuri wakwa Nyunyĩrĩ akiuga nyamũ ici cia chi na cha tũtiracimenya. Rĩu rĩ ta njokia haha haha ona twendete kĩndĩ kĩrĩ ũguo, ndaigua mwendete na mũhanithania na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, nũ ugĩte we nake aingĩra ndakagucia na kwa Wana njega. Aya, reke kabe horere horera horera horera. Ngũhe rũhũra. Na mathaa merĩ mũthenya. Ĩĩ, aya, thank you mũno. Mike, hau nĩ waka handũ hega mũno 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 mũno, tondũ rĩu rĩ ta rĩu ũngĩrora atongoria arĩa tũkoretwo nao bũrũri ũyũ, twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mũthee Jomo Kenyatta, twarĩ na President Kibaki, na President Kibaki nĩ agĩkoretwo nginya arĩ vice president, tũrarĩ na President Uhuru, tũrarĩ na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Atongoria acio na hau kabere, tondũ Deputy President Rigathĩ ona akĩrĩ o kuo no ũkĩrĩ o maũndũ macio maragĩthiĩ na mbere rĩ, harĩ kaũndũ kamwe na no waria wega mũno Mike, atĩ magĩtahĩra kwao, tondũ ũmenye rĩrĩa wathurwo wĩ mũtongoria wa kĩbũrũri nĩo nginya wĩmenyerere ona ũrĩ na matanya mega ma andũ a kwanyu rĩ, no nginya ũmenye ũrĩa ũgwĩka kĩndũ gĩtagwo navigation. Navigation ndũĩ nĩ ta ũrĩa kũndũ kwĩna ithioro, mĩambato, mĩikũrũko, ũmenye ũrĩa ũkũmĩthiĩ ũtakũhana ta ũrakĩaria o ũhoro wa kĩ wa kwanyu. Ta rĩu ũngĩririkana, ta rĩu ũguo ũrauga mũthee ta Jomo Kenyatta rĩ, ahũthagĩra thimũ mũno nĩguo tũru tũu twa kanyoni gakwa wĩhithahithe. Mũthee Kĩbakĩ oka, nĩ ndirikanaga leaders meeting twathiĩte harĩa Othaya, na niĩ ndarũgamire ngĩaria na ngĩkĩmwĩra maũndũ marĩa tũngĩkenda gũkũ mũthee mahana ũũ mahana ũũ mahana ũũ. Agĩtwĩra ũguo nĩ wega na no wega gũkĩarĩria maũndũ ma mũciĩ, no nĩ wega mũkaririkanaga ta atongoria kũrĩa nyumĩte atĩ about 60% ya budget witũ ya bũrũri ĩrathiĩ gĩthomo-inĩ kĩa bũrũri wothe. Rĩu icinjĩ igakĩgayanio health na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Kenya ĩrĩa tũrĩ, ona wathurwo no korwo nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria harĩa, ona okorwo no tũkwenda ũtũnyitithanie, no nĩ tũkwenda woneke the national image, tondũ rĩu nĩwona kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe thĩna. Na niĩ ndirenda kũ discuss the merits or demerits. Ithuothe Mike, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ problems kana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness ciake, koguo tũtingĩtinda atĩ tũkiuga ũyũ ahana ũrĩa ahana ũrĩa ahana. Na niĩ kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩũria atongoria aingĩ rĩ, no makwĩre harĩa maboreire out kana harĩa mahĩtanĩirie na Deputy President. Andũ no makwĩre. Me, if I have my beef with him, that is not a point ya gũka gũtinda atĩ tũkĩdiscuss haha, na niĩ ndirĩ haha atĩ gũka na Mike. Ibindi ciakwa ciothe iria twanekana inyuĩ haha na Waihũra nĩ mwĩ, I rarely discuss individuals. Niĩ nyendaga kũ discuss maũndũ marĩa mangĩteithia andũ, na ti kuga atĩ ndihĩtagĩrio ciaca-inĩ. Ta rĩu ona ngurubu-inĩ icio imwe nĩ ũgũthiĩ ũgakora andũ marakũruma mũno, amwe ona andũ twanakorwo tũkĩgeria kwarĩrĩria makĩeherio mawĩra thirikari-inĩ. Ngurubu nyonaga magĩkũbĩra matũ mũno. Kũhũra magakũbĩra ũru mũno. So Mike, kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, tondũ hau nĩ ũrauga wega mũno, na niĩ hau nĩho nyitanĩire na inyuĩ rĩ, atĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ, na nĩkĩo niĩ ũrona ndĩrarega kũingĩra mbara-inĩ ĩno. Atĩ njuge anga ĩ anga ng'ania nĩ ekwo, anga ng'ania nĩ ekwo atĩa, niĩ ndirĩ na capacity ĩyo ya gũka, na niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra. Ta rĩu ndĩraiguire MC ũmwe wa gwitũ athiĩte akarũgama handũ thoko, akauga mũndũ ũrĩa ũratongoria batoni ya ma MCA agũthiĩ kũruma Rigathĩ wa Gachagua tũmeme-inĩ nĩ Kĩrũga. Ndĩramwĩra arute rita rĩmwe, ti merĩ, rĩmwe Mike, ndĩndaruma mũthuri ũcio. I have never. No na niĩ to nginya ona ngorwo ngĩ-support ng'ania kana ng'ania, gatiba ĩhete rũtha rwa gũ-support ũrĩa ndĩrenda. Ngauga atĩrĩrĩ Mike, maũndũ maya niĩ ta mũndũ mũthuri, na nĩkĩo ndauga atĩ na nĩ wega njũrie nginya ona bwana Kĩnyatĩ, tigai kũbanga rũciũ. Rũciũ nĩ rwa Ngai, rũciũ nĩ rwa Ngai. Niĩ ndanona mũndũ ũrera mũndũ we gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩwe weka ũguo, nĩ tũkonana. Gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgĩkinya, mũndũ ũcio weragwo ũguo agũcagũrirwo rĩngĩ, ũyũ weranaga ũguo arĩ irima arĩ mũthike. Nĩ tũtigei kwĩhatanĩra ũhoro wa rũciũ, nĩ tũke twĩrane atĩrĩrĩ, gwaikara atĩa, gwaikara ũũ, na tondũ nĩ gwaikara ũũ rĩ, angĩkorwo wendi witũ ithuothe kuma ma president macio ma tene, kuma deputy ũcio ũrarĩ ho, no angĩkorwo nĩ gwathũka gwaikara ũũ rĩ, tũgwĩka atĩa? Ĩ kũngĩaga gũthũka? Kũngĩaga gũthũka, gũikare status quo. Yes, exactly, kũngĩaga gũthũka, thirikari ĩrĩ hau. Option tondũ ndũrĩ na maũndũ merĩ. Ĩ maũndũ nĩ merĩ, na rĩu tũramarora merĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, kũngĩaga gũthũka rĩ, kũringana na ũguo ũrauga rĩ, atongoria a thirikari me hau mathi maikare thĩ mamenye ũrĩa makũnyitithania andũ. Kũngĩtuĩka nĩ kwathiĩ ũrĩa gwathiĩ rĩ, andũ aitũ kĩrĩa tũrenda ũhoro wakĩo mũno thĩ ĩno, athuri ega rĩ, thĩ ĩno twĩho ona nginya tũgĩtungatĩra andũ, gũtungatĩra Ngai. Na rekei ndĩmwĩre kiugo kĩmwe haha, no tũkorwo tũkĩaria maũndũ maya mothe tũraria, na niĩ no njũke haha ona henie andũ othe maikara, ndĩmũhenie na inyuĩ na mũnjigue, no thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩhenia Ngai ũrĩa ũtũmbĩte ithuothe. So irumi ici na manjino ici twaingĩhia ũguo rĩ, nĩ tũcinyihanyihie, twambe tweterere tuone gwaikara ũũ, gwaikara ũũ. Warĩ ũhoro wa rũciũ. Ndĩraria ũho. Ndũĩ rũciũ nĩrĩo itua rĩrekwo. Ndĩrahoria rĩu rũciũ nĩ gũgekwo itua rĩrĩa rĩgekwo. Na korwo cira ũrĩa biũ ndũrĩ ũrambĩrĩria. Ĩĩ, no kiugo kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa gũkerwo rĩ, na ndĩrakena tondũ nginya ona deputy president ũcio ũkĩmpicĩtwo, andũ othe ndĩraigua makiuga ũrĩa o ũrĩa kũrĩthiĩ rĩ, tũige thayũ. Na Mike nĩ augaga wega mũno, nĩ thayũ. Thayũ. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, tũige thayũ na tũmenye twĩna ũigĩrĩrĩki atĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ tũmenye kũrĩa andũ marabatara. Ta rĩu mũrauga ũhoro ũcio wa SHA na SHA, andũ aitũ rĩ, tondũ nĩ migration ĩrathiĩ rĩ, intention ya system ĩno njerũ rĩ, ta rĩu ĩrĩa ya NHIF, wakoraga kũrĩ mũndũ atĩ araclaim arengetwo kũgũrũ maita 15. Rĩu rĩ, matanya marĩ mega, no hingo ciothe ona mwana akĩmera magego rĩ, nĩ athiaga akambia kũharwo, akambia kũhiũha mwĩrĩ. Koguo kĩrĩa tũngĩenda, tũtikariganĩrwo kũrĩ na mamirioni ma andũ marabatara tũkorwo tũkĩmarĩrĩria, nĩgetha system ĩno rĩ ĩtuĩke anchored na njĩra njega. Gũtikwende tũiguage atĩ kwĩ mũndũ wa dialysis wathiĩ thibitarĩ ndarathondekwo. Rĩu rĩ, tũtigakĩũrĩre ũndũ-inĩ ũmwe tũriganĩrwo kwĩna mamirioni ma andũ marabatara motungata maya. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Thank you. So nĩ ngwenda na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno haha makiuga ũkai matũra-inĩ muone. Ta rĩu ũrauga, "Good morning. My husband goes for dialysis three times a week. We have been forced to cut it to once a week Sorry. because this new model is not working at all. Hospitals have refused to pick any other card. Please help us." Rĩu rĩ, nauga kũrĩa NHIF ĩrarĩ na mathĩna mayo, no ndĩrenda tũikĩrie nĩguo tũke tũkũhe kanya kega, no kĩngũria atĩrĩrĩ, kĩrũga mwĩna mũthuri ti Jimmy, rĩrĩa ũraka nyũmba njerũ rĩ, ũmomorage ĩno ũrakoma Wa kerĩ. Wa nĩguo rĩu wanjie gwake rĩngĩ, githĩ ndwambaga gũikara o gũkũ, ũgaka ũgaka, Kĩrĩkĩrĩro. wona ona kaba rĩu ugage atĩrĩ, nĩ ngũingĩra njĩkĩrage tairo ndĩkĩ. Nĩ tũra accept. Rũgamo. Ona kanitha njeka rĩ, ta iria ciakagwo cia mbaũ, itiambaga kũmomorwo, ciakagĩrwo nja nĩũkarona yagitwo rĩ, ĩno ngũrũ ĩgakĩmomorwo. Kwĩna challenges, me I accept, Jenga, kwĩna challenges icio, na nĩcio tũrauga atĩrĩrĩ, Tutika over concentrate on politics, turiganirwo andu ta rucio no aigua uguo arauga. Ni tukwenda to hold the government to account. Twathie nekiri tugakiuga minister ni hau tuikirie tuikirie ndenda tuikirie coke kahinda gatari kunene na wacoka kuria Kabete utware ndumiriri citu cia macaka kwi mundu gwitwo Ng'ang'a kaosh nderwo no ni ena kamsiba kidogo kama mwao na mwagire mheshimiwa wa Wainaina wa Kabaiko wa kuria Eldoret. Oh, asante sana mheshimiwa Wainaina tuka tugukorwo tugutuma ni undu wa gikuyu aria mena kuu turerirwo Wainaina oke amaririe mheshimiwa Wainaina na uranduma kiama na ndiramukinyia akeitia aranjira kugeithia mheshimiwa Kiroga akeitia thumbi ndageithika muno ni murata wakwa muno. Asanteni sana, ni ngatho nyingi muno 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 muno. Andu ni maikangagia ngeithi uguo na no tuciamukagira every now and then. Tuikirie tucoke kahinda gatari kunene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndĩrona andũ haha, he mũndũ ũretwo Arap Joe Mũndi akauga Mũhesh Kĩrũga hĩndĩ ya Jubilee noyo watwĩrire atĩ thabarĩ ndaya yanjagia kũbangwo ũmũthĩ. Ningĩ agacoka akoria karĩ gani kau ĩcokaga gwathiĩ atĩa. Ngatho nyingĩ mũno. Ũcio ũngĩ aretwo J Price akauga hey, ni kubaya sana huku nje. He ũngĩ ndona haha akiuga we need IEBC very fast. Na nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrora, ndona ona mũndũ ũratwĩrora kuma kũrĩa Jinja kũrĩa Uganda. He mũndũ ũrauga thank you Mike Njenga and Nderitu Waihura for the show. Say jambo to the two leaders. The mountain region, the Mount Kenya region needs to understand at the entry of Mheshimiwa Raila Odinga into the government has consequences which we must interpret as exit of our region from government. Akauga, the war is not about Kindiki or Gachagua. It's about dismantling the ladder used to climb up. Our leaders must now work towards uniting the region more than ever before. Without proper leadership in Mount Kenya, we are headed to the opposition. Jogona Kamau anatwira ekuma kuria Kitengela. Ona Ng'ang'a wa Muthua nĩaratwĩrorera auga atĩrĩrĩ, ĩra MC acio erĩ marie ta matekwarĩria thirikari kana kwarĩria thirikari na atongoria, marie ta mekwarĩria wendi mwega harĩ Wanjikũ. Nĩguo mwerwo mũrĩ inyuerĩ. Reke tũke rĩrĩ Jimmy ũtwĩtĩkĩrie o gũkinyũkia ikinya. Andũ maroria atĩrĩrĩ Njenga, na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrokire ira ũtukũ, he bata wa gwĩtagia gĩtĩ kĩa namba 2 gwetha kana nĩ Rigathĩ akindĩrwo aikare o gĩtĩ-inĩ, gwetha kana nĩ Kindiki ũgũka rĩ. Gĩtĩ gĩkĩ Njenga kĩratuĩka atĩrĩrĩ, the framers of the constitution nĩ ta matendaga kũgĩa na centers igĩrĩ cia power. Atĩ gũtuĩke atĩ number 2 is the principal assistant o ta governor. Njenga ndĩratarĩirwo magavana ma deputy governor marĩa mathomaga ngathĩti tu, ndĩratarĩirwo maingĩ mũno ira. Koguo wandua deputy ndigoka ndikenda ũhoro ũcio, either njũke njathĩke kana no. Rĩu harĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ, harĩ Agĩkũyũ tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ kũrĩa andũ nĩmagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ gĩtĩ gĩkĩ kana nĩ thirikari ĩno kana nĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũgĩtie gĩtĩ kĩa namba 2 gwetha kana nĩ Kindiki, gwetha kana nĩ Rigathĩ gũkindĩrwo, kana hihi nĩ formations iria tũrerwo. By the way Njenga ndĩrokata kuona ciama irathondekwo harĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president, ona arĩa marakĩmereria gĩtĩ itha kana nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũbaruya kana nĩ mũ coast, gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ gĩkwendwo rĩu kĩrorwo wegega gĩ gatiba. Ndaria ũhoro wĩgiĩ a constitutional moment, turanie gĩtĩ gĩkĩ rĩ atĩa? Thank you mũno Ndiritu Waihũra kĩũria kĩu. No itanamba gũcokia kĩũria kĩu nĩ ngũkĩamba gũcokeria mũrata wakwa Mheshimiwa Kĩrũga. Nĩ anjĩra nĩ mentor wakwa na nĩma nĩguo ngetĩkĩra, no he handũ hakinyaga rĩrĩa mũndũ aramentwo. Ta rĩu rĩrĩa twakũraga ũkerirĩria baba wanyu ũgaikara ta baba wanyu, no kwĩ hĩndĩ angĩkinya agĩthiĩ orĩre kwa ndogo ndogo Kana atuĩke aranyua njohi agagĩkoma mĩtaro, nĩ ũkuga ndũngĩkenda kuona mĩtugo ta ĩyo. Bwana Kĩrũga akoretwo mentor wakwa, no ya andũ athiĩte akora njĩra, na nĩkĩo ndarigwo, ona ndĩrathiĩ ngĩrigagwo kaĩ hihi mheshimiwa Kĩrũga ariganĩirwo nĩ MCA wa Cinga, tondũ maũndũ marĩa araria ta rĩu ndagĩka icio ciothe twaria, araria ũhoro wa level 6 hospital. Ndũgane Na kĩa nĩũĩ- UDA. Na nĩũĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo devolution. Devolution nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ndũgane kĩa UDA. Ĩĩ, MCA agĩrĩirwo mũno gũkorwo akĩaria maũndũ ma ward na county government ya Nyĩrĩ, no ti ma national government, na no wega No, no, reke tũkũrũke hau. Twakwĩra Tũkũmũtĩte Nairobi rĩrĩ, twamweheria we, twakweheria Mũgũga na tweheria Kĩrũga Nyĩrĩ, rĩu twarie maũndũ national. Noho tũrĩ, noho tũrĩ, na nĩ hega na nĩ nĩho no tugire no nĩ namba 5 kuma he president, nĩ tũramũhe gĩtĩo kĩu ngĩmũririkania mũno. Ningĩ hau ha minister wa interior, tondũ nĩ aigire minister wa interior atĩ ndarĩ hinya. So then a political responsibility. Ndarĩ na ona ndarĩ na hinya ũndũ angĩka igũrũ rĩa thigari na inspector general na acio othe. Hau ndĩmũkocoe, ndĩmwĩre nĩkĩo athurĩtwo na akaigwo hau e maitho ma president, tondũ nĩwe minister wa interior na nĩwe wagĩrĩirwo kũhũndwo kĩndũ gĩtagwo responsible ũndũ wothe ũngĩkĩka. Nĩkĩo tũmuonaga na gũkũ agĩthiĩ na gũkũ kwĩna mbara cia andũ a ng'ombe na kĩ na kũrĩa kũngĩ. Hau no wega ndĩkĩmwĩre ũguo. Njoke hau ndĩritũ woria ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy president. Gĩtĩ kĩu kĩa deputy president nĩ gĩkwendwo tũcoke gatiba-inĩ rĩngĩ, nĩgetha tũ define rules njega, tondũ ũngĩthoma gatiba mũthenya wa ũmũthĩ, deputy president nĩ co-assistant of the president. No agaĩirwo wĩra, angĩaga kũgaĩrwo wĩra gũtinda agĩthoma ngathĩti, na noguo ta deputy governor. Na nĩ tuonete ma deputy governor maingĩ gũtirĩ ũndũ mekaga, na ũguo ndĩritũ ihũra araiga. Koguo nĩ tũkwendwo tũcoke katiba-inĩ, na wĩra ũcio nĩguo ambunge aitũ mangĩraruta, nĩgetha madefine wega wĩra wa deputy president, agaĩrwo wĩra wĩ katiba-inĩ, wĩra atakerwo atĩ ndanaheo wĩra ũyũ kana ndanaheo wĩra ũyũ. So ta na mahĩtia marĩa maingĩ deputy president ũyũ, deputy president Gachagua arathitangĩrwo atĩ ndarathikĩrĩria president, tondũ gwatuĩka nĩ ndeto ya finance bill kana na yake, rĩngĩ agakararia ũhoro wa Mathare kũmomorerwo, ũgatuĩka ndanathikĩrĩria president, na hau nĩho thĩna umĩte mũingĩ. Koguo rĩ, nĩ wega going forward tũngĩrehe ona referendum ya kũdefine wega wĩra wa deputy president na deputy governors, nĩgetha maũndũ macio matikarehe thĩna ta ũyũ rĩu tũrona mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ rĩu ona andũ aitũ maraiga atĩrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ, gĩtĩ kĩu ona kĩngĩneanwo kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Mount Kenya region, andũ matirĩ na thĩna nakĩo, tondũ nĩ mũkũmenya atĩ mũndũ appointwo toguo minister Kindiki araappointirwo, ũcio rĩu nĩ wakuga yes sir, yes sir, tondũ no o ũguo arathurirwo, araappointirwo, no arutwo rũciũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ agakararia taũni ũngĩhe wĩra. Wenda kũnjĩra andũ a Kiambu matirakĩmereria mata? Ndigwĩte raia a kawaida, no anga atongoria acio mena kũu igũrũ. Wanarũgama mwakĩgwetagĩrwo andũ aigana ũna kuma kwanyu hĩndĩ ĩno kwarĩ na harakati, tweragwo nginya andũ marugagĩra nginya ma MC wĩ ũhoro, tũkaigua nginya andũ aingĩ kerwo ka andũ aiguĩte ũhoro ũcio mara ũkaigua nĩ atumia maretia. Nĩgũkoretwo. Ũrenda kũnjĩra mũingĩ ndũrakĩmereria mata? Mũingĩ rĩ wa Ta andũ a Kiambu na mũrauga mwena kura 1.1 gaturuma ĩmwe. Mũingĩ wa kawaida, bwana Ndiritu, honestly speaking, ndũrĩ na bata na gĩtĩ kĩu. Matire nĩkĩ? Matirona kĩna bata? Ĩ, nĩ ũrĩa maronire. Ndeto ici ĩ. Nĩ ũrĩa maronire mũndũ wa wekwo ũgwĩtwo DP Gachagua, andũ matirĩ na hamu ya gĩtĩ kĩu, ona kana kĩneo ũũ, ona kĩngĩneanwo Western kana kũndũ kũngĩ kana Nyanza, andũ matirĩ na bata nakĩo kũrĩa Ũrenda ground. kuga kĩngĩheo ta kĩndĩ kĩrĩ andũ a Kiambu mũtingĩcokia? Ona tũtirĩ na wĩra nakĩo, ona twetereire tu ihinda rĩkinye rĩa 2027 nĩguo raia yetereire ya kawaida. Gũtirĩ mũndũ wĩna bata na gĩtĩ kĩu, na gũtirĩ mũndũ ũragĩciria, ona gũtirĩ mũndũ wĩna bata nakĩo, na gũtirĩ ũndũ gĩgũka gũtũteithia kũringana na maũndũ marĩa tuonete. Koguo ũrauga atĩrĩrĩ, tũtingĩ negotiate nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta community ya Mũgĩkũyũ rĩ, ndĩngiuga ndiru ĩrĩa ĩgũka 2027 tũkoragwo korwo twĩ deputy president? Ah, Ũcio ti ũndũ ũrathiĩ na meciria-inĩ ma andũ? Ah, kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere, nĩ tondũ andũ nĩ marakiuga okorwo nĩ deputy president ũrĩa gũgathiĩ Gachagua rũciũ, either aikio nja kana arege gũikio nja, andũ nĩ ndĩraigua makiuga atĩ Nĩ agĩrĩirwo nĩ aform kĩama. Andũ matiregete kana nĩ gũkorwo thirikari-inĩ kana opposition. Kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩingĩria ambunge aingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na rĩu hena kĩama, e deputy president wĩna kĩama na mbunge nĩ akahota kũ negotiate. Rĩu okorwo ararĩ na kĩama gĩa kerĩ, na macio nĩmo mahĩtia marĩa twekire rĩ, okorwo deputy president Rigathi ararĩ na kĩama o ũrĩa gĩtagwo na akorwo na mbunge mathurĩtwo na kĩama kĩu rĩ, ndangĩraingatirwo na njĩra ĩyo, tondũ ambunge arĩa othe mangĩrambire matingĩravotire yes, matingĩravotire athiĩ. Teke kũrehe Nairobi, kũrehe Nairobi. Ndehe Nairobi. Nĩwonire ũrĩa kura ciaikirio mbunge ya mbere ya 117 no marĩ 280 nĩguo? 290. 291. 291. Yes. Haya, ĩkĩtũke ya rĩu ya kũmũingata yarĩ kĩ? 236, is it 236? 281. 281. 281, ya Numbers of Kindiki nĩyo parliament. yarĩ 236, yes. Haya, ĩkĩtũthiĩ nginya Senate. Now harĩa andũ njenga marauga atĩrĩrĩ, no wega nao agĩkũyũ rĩ maracũke maitho wegega, assume ona ko deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ ararĩ na mbunge othe a kĩrĩma 69 mangĩramũteithirie Yes. atĩa? Reke tũthiĩ wega. Waiga aingatirwo nĩ andũ 281, naguo Bunge. Bunge eheria 69. Nĩ ciatigara kĩ ya muva rĩ abataraga? 233. Aha, ehe, 117. Ya mova nĩ 117. No marĩ kĩndũ hakuhĩ no magana no merĩ no nĩgetha ma mĩrongo. ũmũingate rĩ, nĩ two third, that is 233. Ũngĩeheria 281 ĩyo yavotire ainũke, weherie 69, matigara igana, matigara kĩndũ 210 hau, na andũ acio matingĩahotire to Mathabu macio maku 233. matiroka wega. 281 minus 61 69. No, kũngĩarĩ na ng'ombe, na nĩ wega tũririkane atĩrĩrĩ, 281. ona reke tuge atĩrĩrĩ, tũcire ta andũ ega, mbunge ĩkoragwo na andũ aigana, Njenga? Ĩkoragwo na Na three- thiriki, Matigaraga 340. andũ 212. No, thaa ici nĩ 345. Eke tuge Tondũ 340. ana matirĩ ho. Eke tuge rĩrĩ, 345. Yes. Ĩtiguo? Yes. Tũtũmĩre ĩrĩ standard ya Yes. 340 Yes. 45, tweherie 60K. 69. 69. Tũtikweheragia he No, 345. no kwenda uga atĩrĩrĩ, Ũkweheragia arĩa maikirie kura. Andũ 281 281. minus 69. Magatigara andũ 212. Matiga 212, 212. andũ Ndĩnakinya two third, which is 233, na ndangĩathire kũndũ. Nona No, no, mathabu no, macio? no, ngwendaga tuge atĩrĩrĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, national rĩ, we have a national government, national assembly Yes. ĩna 345. Yes. Hau ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Tweherie 69, tuge aitũ rĩ nĩ magĩthiĩ kwarĩrĩria mũndũ wao matikage 69, twatigaga andũ 275. Reke ngwĩre ndiricũ ihũragwo ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa bunge. Bunge ĩkoragwo ĩhana cukuru. Nĩwona rĩrĩa twakoragwo twĩ high school, ũrĩa andũ mamobilizanaga, nĩ tũcine mwarimũ, nĩ twĩke ona nĩ tũgome, kana university, ũguo nĩguo bunge ĩhuana. Andũ 69 okorwo maragia na mũgambo ũmwe, mangĩahotete gũ control andũ aingĩ mũno, ma influence andũ aingĩ mũno a nja, tondũ andũ a nanja nĩgetha moke gũvoti kũingata Gachagua rĩ, nĩ arĩa monire andũ a gũkũ rĩ matirasupport kĩ. Mũndũ wao. Mũndũ wao, no korwo andũ 69. Haya, eke tũgĩthiĩ thĩinĩ wa senate. Yes. Kĩrĩma kĩna andũ aigana? Thĩinĩ- Ti andũ 10? Yes, 11. Andũ 11 mangĩamũteithirie nakĩ? Nĩ mangĩamũteithirie. Out of 67. Twendagwo rĩrĩ, twendagwo tweherie senators 20 peke yake. No tuoyaga na 20. 10. Eh? Twauga atĩrĩrĩ, kĩrĩma rĩ, tondũ ndaigua tũrenda kuga atĩ ta kĩrĩma kĩgĩe na njũgũma yakĩo, ĩyo nĩyo ndĩrageria kũhaka maguta. Na ĩrĩa kĩrĩma kĩrenda kĩnyitana na arĩa angĩ. Tano harĩ we nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona korwo kĩrĩma kĩarĩ kũgitĩra Gachagua rĩ, deputy president rĩ, andũ 10 nĩ mangĩamũhonokirie Andũ thĩinĩ wa senate. Yes, andũ acio 10 rĩ. Ũtekwaria hypothetically, tauga namba ciothe nĩcio ima na rĩu bũrũri wauga atĩrĩrĩ, twerekeire andũ aya a gĩtaro. Okorwo andũ a Minus 10 ĩngĩarĩ kĩ? 47. Ndĩragũcokerera rĩngĩ, ndĩritwa ihũra, okorwo andũ a kĩrĩma maragia na mũgambo ũmwe, maseneta 10. Macio 11, Rigathi gũtirĩ kũndũ angĩathire. O senator nĩ ekũ influence, ndakwĩra senators na mbunge Angĩ makoragwo influence. mahana tarĩ cukuru, ũrĩa cukuru andũ ma-influencaga, na nĩ mangĩa-influencire na na already nĩ ahotete gũcaria andũ angĩ kuma nja. Ta rĩu nĩ ũkuona andũ senators aingĩ wako wa Onyonka k a a a mũndũ ũgwĩtwo Omtata matiathurire kũ impeach Gachagua. Koguo nĩ ahotete gũcaria arata, arĩ ona arata endagwo senators anyinyi mũno. Mũno mũno. Okorwo akĩrĩma. Reke tũrũgame atĩrĩrĩ kĩrũga maya nĩ mathabu tondũ nĩ introduce kaũndũ na twĩna njĩka nĩ tũroranagia kĩũria kĩu harĩ ciaca cia mũgĩkũyũ gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ ndona mũthuri ti Jimmy akĩrũga hau, no rĩu reke tuge kũngĩkorwo kwĩna ambunge toguo twauga mbunge nĩ andũ 340 na kĩndũ rĩ, no tuge kĩrĩma rĩ, kĩrĩma no keikarie tiga kĩgĩire na arata angĩ ĩtondũ ciaca ici igũthiĩ atĩa rĩu kuma haha? Thengio. Ĩ. Ah, thengio mũno na kĩũka he kĩũria gĩaku nyambe kĩ-inform my brother ũgwĩtwo Jimmy. Nĩ njanjigua niĩ ta ngũcira nginya na ũhoro wa kĩbũrũri. Rĩu niĩ ndathurwo kũrĩa gwitũ Cinga. Ah, kũrĩa county assembly ya Nyĩrĩ nĩ thurĩtwo chairman wa implementation committee, ngacoka ngathurwo kũ represent Nyĩrĩ kũrĩa county ciothe 47 cia Kenya icemanagia, County Assemblies Forum. Ngacoka thĩinĩ wa kĩama gitũ ndĩ mũmemba wa NEC na twaikara thĩ gũcira Ũrauga ũhoro wa UDA kana Kenya Kwanza? UDA. Twaikara thĩ gũcira na president, tũticiraga ũhoro wa county assembly ya Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ, koguo meciria makwa makĩrĩ mandandũku tondũ tũciraga ũhoro wa bũrũri mũgima, tũciraga ũhoro wa policy waikara neki-inĩ. Uga neki ya kĩama? Ya kĩama gitũ kĩa UDA. Mũkorwo mũrĩ ta andũ aigana? Nĩ andũ ta 30 something kuma bũrũri wothe. Ũrĩ ũmwe wao? Ndĩ ũmwe wao na tũciraga maendeleo megiĩ bũrũri wothe wa Kenya. In fact, ndĩmũtanye gũkorwo atĩ ngĩthiĩ steering committee-inĩ ya kĩama yeterere ratification ya neki, koguo ũngĩigua ta ngũmenya maũndũ ma bũrũri mũno, kĩu nĩkĩo ndirĩ na ũru ona ma kaunti no njaragia. Nĩ background yakwa rĩu. Ĩrĩ background nĩgetha njimire kaigue ũru ngĩaria ma kĩbũrũri. Nĩkĩo ndona wĩna ngombo gũkũ, ndona nĩ ũraumagario nĩ andũ. No arata no wega hau nĩ hau mahega gwĩtheria ĩ. Mahetwo security. Nĩgetha tondũ rĩu mũgĩcira mũciraga maũndũ ma bũrũri ũrĩ wothe na tũgakĩambĩrĩra ma kũrĩa gwitũ. Ta rĩu niĩ Juma nĩ ndanyitwo ndĩ one of the best performers magakorwo magĩtugwo, no icio nĩ tũgũkĩaria. Ah, ngugaga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu Tũrĩkĩrie mũtĩ ũtegũte mũndũ ũgereka gũithanwo ũratanywo kĩ? Ngũheo ngerenwa as one of the best performing MCAs in the Republic of Kenya. Oh, okay. Ĩĩ. Nĩ koguo nĩ ngakorwo ngĩheo kĩheo kĩu mũthenya wa Ndũgagĩtwĩra. Nĩ ngoka tũgayane. So ngũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu bwana Waihũra woria kĩratũcokia harĩ o mĩario ĩrĩa ya Captain Kũngũ atĩ Gĩkũyũ tũrĩ ithuiki rĩ, no twĩhote na tuge it's a very sad discussion to be having, tondũ na nĩkĩo tũrauga bũrũri ũyũ kana nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ kabira ĩrĩa ĩngĩ, tũkwenda tũnyitane ithuothe tuge atĩ Wanjikũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ arabatara rĩu tohoro ta ũcio wacha. Ona ndĩna ma the next next meeting tũgũkorwo tũgĩtwo nĩ nĩ party leader that will rank very highly nigetha kuria kwina mahoro uguo kwina mahoro, because it is a very good idea na nyamũ ĩyo nĩ at the end of the day rĩu njenga ũmenye mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ agũkorwo arĩ covered nginya ona ũtangĩhota kwĩrĩhĩra. Ĩrĩa ya mbere no nginya ũngĩrakorwo ũrĩ contributor, ĩno ya thaa ici ĩra aim every Kenyan, ona mũndũ ũrĩ harĩa street-inĩ ũtangĩhota kwĩrĩhĩra agakorwo arĩ covered. So we will deal with it. Njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ makũbatara kũmenya kĩndũ kĩmwe: kwĩ maũndũ maingĩ mũno metikĩte gatagatĩ ka atongoria na andũ aitũ mararũa mbara ene. Atongoria nĩo moĩ kĩrĩa mahĩtanĩirie na harĩa ũngĩkona mũthũngũ ũrĩa ugaga, bwana Njenga, where there is smoke there is fire. Niĩ nĩ njikoretwo gĩikaro-inĩ kĩrĩ president oh very very recently, na president arauga atĩa? Arauga niĩ tiga nĩ, because you know it is good to be fair to every side, akauga niĩ tiga nĩ Gĩkũyũ, tiga nĩ andũ acio a Mount Kenya, niĩ ndingĩrĩ president ũmũthĩ. Na No arauga kwoguo ũguo thaa ici? He is saying it even now na akauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũthurĩtwo nĩ andũ kũmatongoria, thiĩi mũrehe mĩrandi kuma area cia kwanyu mũmĩigĩrĩre haha tũrutĩre andũ wĩra, tondũ rĩrĩ maũndũ mamwe nani marĩ beyond niĩ. Anjumbe manjũka marũrũnganĩte haha othe nĩ mararũa na gũkũ ũguo nĩ mararũa na andũ akwa thirikari rĩ. Kwĩ handũ ona niĩ itangĩhota gũkĩra. Kwoguo rĩ, akauga inyuĩ kĩrĩa twathurĩirwo ti mbara ici tũrarũa, kĩrĩa twathurĩirwo nĩ twĩkĩre maũndũ, na koguo mũtongoria wothe ũrenda nĩ athiĩ arehe mĩrandi yake gwĩ thirikari. Ĩke atĩa? Ĩkũgerera kũrĩ ũ? Koguo ĩkũrĩ ajumbe acio ta rĩu o MP ena mĩrandi yake, o MC ena maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Na njũkĩrĩre andũ aitũ rĩngĩ, mbara ĩrĩa ĩrĩ haha, he mbara ĩrũĩirwo kũrĩa thĩinĩ ũtongoria-inĩ, andũ O aitũ kũndũ tũtarĩ. Kũndũ tũtarĩ, na andũ aitũ ti ayo. Unfortunately and very unfortunate, andũ aitũ mamĩkĩtwo kũ believe mbara ĩyo nĩ yao, no ti yao. Koguo rĩ, No, sorry, njuge ta borũgame hanini, ta borũgame ndũĩ no nĩ university nĩkĩo tũrerire mũcangi ndekwamba gũka haha nginya akinye ikĩro 47. Wauga ũrũgamaga kĩama kĩa nĩki? Yes. No gĩkũyũ-inĩ president aheirwo nĩ inyuĩ 47.4%, nake mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio icio ciarĩ 13. Rĩu nĩ maingĩrĩte nĩkirĩ mũrĩ mũraria atĩ andũ arĩa twacindanaga nao nĩ tũramatonyirie thirikari-inĩ, na arĩa hihi acio wagweta maroneka ta marahetwo ndeto icio nĩ ciũkĩte thĩinĩ wa neki. Tareke njuge atĩrĩrĩ, bwana wa ihũra, thĩinĩ wa thĩ, na ngwĩciria na president ũrĩa twĩnake nĩ acokeraga mũno thirikari yothe ĩrĩa mwathura thirikari, na nĩ wega tũkeraga andũ aitũ the vision carrier wa thirikari akoragwo arĩ president. It happened during Mzee Kenyatta's time, it happened during Mzee Moi's time, nĩ kwa happen ũguo during Mzee Kibaki's time, it happened ona hĩndĩ ya President Uhuru. So currently the vision carrier wa thirikari ĩno nĩ President William Ruto. Na njuge atĩrĩrĩ, it is not straight. Ta rĩu President Uhuru ithuĩ nĩwe watũtongoretie akiuga nĩ tũninei nĩ ciama ici nĩ iragayũkania andũ aitũ mũno, nĩ tũninei ciama ici ciothe ya URP na TNA, tũthondeke kĩama kĩa Jubilee, tũingĩrie bũrũri wothe hamwe. It was a very sound thing, na nĩkĩo niĩ ũrona niĩ I'm not excited na ũhoro ũyũ wa andũ gũtinda makiuga ĩhĩ anga atĩa na kama gaitũ anga na kama gaitũ. President Uhuru himself nĩwe watũrehire hamwe, tũgĩũka akiuga ciama ici ciothe nĩ tũcininei tondũ ciama ici iragayania andũ na kĩ. Reke tũgũcokie mbara nginyo, reke tũgũcokie Nyĩrĩ hanini. Haya, ũkĩarĩria andũ a Nyĩrĩ rĩ, Njenga rĩ, kana andũ arĩa marĩ Kĩambu rĩ, nĩ mwerĩte andũ atĩ ona tũngĩoya thirikari mũng'ethanĩro no ũke thirikari-inĩ? Tũtiamerĩte. So was there a conversation nĩguo rĩ Tũtiamerĩte. Nĩguo maitũrũre ngoro yao makĩmũikĩria kura ta Kenya Kwanza kana UDA rĩ? You know, of course, ũngĩrora guothe guothe twatarire itĩ gũkũ, twageragia gwetha ndĩ arĩkũ matarĩ a UDA ciothe rũcinĩ rũmwe. Andũ acio nĩ mwamerĩte ũguo ĩ tondũ rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ, andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya ũguo atĩ kũrĩ gwetha kura na kũrĩ gũtongoria na maũndũ macio ti ta merĩ matigaine. Ũrĩa gũthiaga, bwana wa ihũra na bwana Njenga, you know, history nĩ tũthomithagia maũndũ maya na njĩra njega mũno, and it is not strange that it happened. Ũngĩririkana hĩndĩ ya President Kibaki, rĩrĩa guokire gũkũkĩa na referendum ya macungwa na marigũ, na andũ a macungwa makĩhota andũ a marigũ, na andũ a marigũ nĩ ithuĩ twarĩ mwena wa thirikari. President Kibaki nyamũ ĩyo ĩkĩrĩka ũguo, no andũ a macungwa aikirie nja, na nĩ hwarehire ũririkane andũ a macungwa aingĩ ao a Mheshimiwa Raila nĩo twethete thirikari ĩyo ya NARC nao ya Mũthee Kibaki. No Mũthee oka harĩa mamũhota referendum, akĩmaikia njothe, akĩrehe ya mũthuri wetagwo Simeon Nyachae, na acio rĩu nĩo marĩ a opposition ya hingo ĩyo. Rĩu naguo rĩu hingo ĩno rĩ, the new realities, na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ta rĩu nongĩrona mabũrũri ta ma America na the other democracies rĩ, you know, we see the deputy, tondũ harĩ handũ hamwe naho na andũ aitũ nĩho ndĩrona ona ta mangĩmislead na andũ aitũ mamaikie irima, atĩ kuga deputy, atĩ mũrenda mũndũ who can stand up to the president. We don't need that. Ũtongoria ota personal relationships nĩ andũ gũtĩana, na wĩra wa deputy president, it is not to stand up to the president, it is to assist the president. Koguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ kwĩ maũndũ moru mũno maragĩire. Tondũ andũ amwe arĩa tũĩ ma mislead President Uhuru akĩgĩa nginya na ũthũ na andũ a kwao, no maracokire marehithania ũguo o gwa Gachagua ku rĩu nĩo maramwĩraga ĩ hahana, na nĩ mararutire kawĩra koru mũno tondũ marokire na magĩcoka magĩũka na blogger hau, rĩu makameraga o gwakinya ũtukũ rĩ Kaĩ ũkoragwo kũrĩa ndiathomaga kũrĩa o gwakinya ũtukũ mwandĩke atĩrĩrĩ, mũkandĩka Ruto nĩ mũru na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩ mwe nĩ mwega, marehithanĩtie kũu. Tehera hau. Nĩtwehera, no rĩu rĩ No, icio nĩ ciaca, icio nĩ ciaca. Tũgĩikĩria. Nĩguo tũikĩrie rĩ. Tũgĩikĩria. Tũgũkũhe mweke. Nĩtiguo? Na ũkandĩka, na ũkandĩka tũmaũndũ. No hena andũ mangĩkũria atĩrĩrĩ, Kĩrũga, wacoka Nyĩrĩ kana Mũrang'a igũrũ wa kĩrori tondũ twatigaria Njenga nĩ nĩ mĩaka ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ. Akorwo nĩ ũrenda gĩtĩ, Mĩhetũ ĩrĩ. mambĩrĩrie rĩu kwĩmenyithania na andũ. Twerekeire gĩthurano. Njenga nĩ arenda gĩtĩ, no tũgũkampeinire mũno oki oki. Ndauga harĩ mũndũ ũrenda, ndauga harĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ rĩ. Hĩndĩ njega ya wake mũtanya ta arenda. Ngĩambia Mũndũ kũmenya. angĩrutwo riko atĩ kwa By the way, nĩguo andũ akabeta makiuga no mamũthure. Mũkera andũ Mũndũ ahĩngĩcagwo ũguo. Reke njũke hau. Ũtanacokia rĩ, tondũ nĩ njũĩ Mũkera andũ atĩa? Mũkera andũ atĩa Macĩ rĩ arenda tũikĩrie na rua tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria, coke kahinda gatarĩ kũnene. Thank you. Biacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Amũkĩra motungata ma gũthimwo mĩrimũ ta hypertension, blood sugar, cancer, HIV na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Ũgima waku mwega wa mwĩrĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ, ũkaũthũrimwo na ũrigitwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo kũrĩa Mount Kenya Shapers. Ndona Mount Kenya Shapers nĩ nyonaga kũrĩa mũkĩbĩra na matũ mũno na andũ. Niĩ bĩragwo kwanja na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbeti. Nĩ araberwo matũ. Nĩ manjingatire rĩu ndikĩũra marauga, no njokie kĩũria gĩaku nĩgetha ogae mũndũ ũgwĩtwo. No tũtanathiĩ hau rĩ, Njenga kahe handũ tũbatiĩ kũgweta. Ĩĩ. Rĩrĩa twatea nyamũ ĩno. Ĩĩ, ndĩrona Moslin Health and Wellness Clinic nĩ matũiguĩrĩire tha mũno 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 mona nda ici citũ ũrĩa cihana. Nĩ njega tũgũthiĩ. Na gũkĩrĩ na kambĩ medical camp mũthenya wa Friday kũrĩa St Vincent Maragi Primary School kũrĩa Murang'a Town. Ũririkane Raw Media Services twĩkuo mũno na nyamũ ĩno, koguo Moslin Health and Wellness Clinic nĩ magakorwo nao me kũu gũka. Friday. Ĩĩ, nĩ Friday. Friday mweri ĩmwe wa Ĩĩ. 10 2024, nĩ makiuga atĩrĩrĩ, no ũkĩende tau kwa mũhiano tau kwĩna mũndũ ũkoragwo anũrĩire thĩinĩ ta kĩrũga thuku. Niĩ nĩ hanyũkaga. Cholesterol. Niĩ nĩ hanyũkaga. Mandonetwo mũthenya ũngĩ ndarĩ kũhanyũka, nonire ngĩrugwo harĩa Shapers atĩ njĩkĩrĩte kamang'ere. No ende gũkĩnina maguta marĩa makoragwo mathiũrũrũkĩirie nda ĩtagwo belly fat, mũtamata Mostelin Health and Wellness Clinic makĩrĩ na ũhoro mwega, na nĩ kuga atĩ atĩ nĩ megũgũteithĩrĩria kũnina belly fat na kũnyihia waistline yaku kahinda-inĩ ka mweri ũmwe. Ona hau no hamakia one month. Na makauga atĩrĩrĩ, nĩ indo cia angĩkorwo ndũkũgũithia Atĩ waga gũkorwo ũgũithĩtie mweri ũcio ũmwe, magũcokeria mbeca ciaku. Hanyũka hanyũka hanyũkai. Nake- Ona mũgĩthiaga wellness. Ũhoro makĩria tũcerere hema-inĩ itũ hĩndĩ ya free medical camp mũthenya wa Friday, nĩ mweri ĩmwe ũcio, Friday ĩno. Nĩ Friday ĩno. Mweri wa 10 2024, mwaka nĩ wathira, kũrĩa St Vincent Malage Primary School mwena wa Murang'a County mũthenya, kana ũgĩthiĩ gũkũ Chaka Court. Ĩ, Chaka Court, harĩa Hurlingham. Hurlingham office number 4. Namba yao ya thimũ nĩ 0722 874 317. No ũthiĩ haha Chaka Court, Hurlingham office number 4, namba yao ya thimũ nĩ 0722 874 317, kana ũkĩmacerere kũrĩa medical camp mũthenya wa Friday kũrĩa St Vincent Maragi. Primary School, Primary School, Murang'a Murang'a Town. Mũthenya Good. wa gatano. Nĩmwageithio Pastor Thirikwa Anjiria Ndũng'ũ na mwanake wĩtatũ wa mĩguĩ. Rĩu ngwendaga njokie kĩũria kĩrĩa ũrĩa akũrĩtie. Ũgũtiga nĩguo tũke kũrĩ tũrie atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere rĩ, mũgacoka kwĩra andũ atĩa atĩ ũrĩa mwabinganaga nake nĩ acoka, tondũ kwĩna andũ they may not be interested with history. Ũtinde ũkĩmera Kĩbakĩ anga Moi agĩka, nĩ maũndũ mararirikana oro rĩu. Aya. Na ũngĩririkana ciaca cia 2022, ndigwĩciria kwanagera ciaca ciarĩ hiũ ta icio. Nĩguo rĩu niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na ta rĩu niĩ hau niĩ nĩho ndũgamĩire. Twauga Ngai atũhete, ona Jesu augire rekei twambe tũrore ũmũthĩ, rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ rũgecirĩra. Ta rĩu ira ndĩrarĩ na andũ ndĩrarehete thibitarĩ gũkũ, tondũ niĩ ndathondekire ngaigua nĩ ngwenda kwaramia nginya ũtungata wakwa to wa MCA, ngĩthondeka foundation. Rĩu nĩ twĩkaga medical camps, nĩ tũrenda manyamũ macio mũthuri ũyũ areta makondo rĩ. Niĩ ndĩ na project, in fact thaa ici tũrandĩkithia andũ na macibũ na masub-chief kũrĩa Cinga, tondũ njitĩtie makorobia ma 4 million kũrĩa gwa county government na foundation ĩyo. Mwena ũyũ ũngĩ tũrahe Othaya mũgima, Othaya sub county, tondũ twĩna target ya kũhanda makĩria ma avocados 100,000, tuone nginya ũrĩa tũngĩrehera Makendia kũ? Thoko ya kimataifa. Niĩ ndĩna nginya andũ ta aya mobamu rĩ, mena nĩ exporters, na kwĩna nginya thoko na arata angĩ ũguo magateithia ku export. Rĩu koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ haja yakwa ĩrĩa nene rĩ, ta rĩu thaa ici ngũhũragĩrwo rĩu nginya ndaraca handũ hangĩ hetagwo Thambu. Bwana Njenga, Nĩ tũrarĩkia kĩandĩkie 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 Gũcokagia. Ndenda arĩkie. Ĩĩ. Rĩu nawe ũke Koguo tũrĩkĩtie. ndĩrenda kuga, No wega niĩ ndĩrenda nĩaracigua. kuga niĩ my interest na my major interest, na kana nĩ thirikari-inĩ kana nĩ kũrĩa guothe ndĩthiĩ kana nĩ kũ, niĩ ndĩrenda kuona ũhoro wa maendeleo. Na niĩ thirĩ ũrĩa ndĩnaguo na andũ a gwakwa, niĩ nĩ ndĩna thirĩ wao wa kwamba kũmarehera maendeleo, na angĩkorwo nginya nĩ ngĩthiĩte ngakĩrecognize nginya ikĩro icio cia kĩbũrũri, ngaheo itĩ kũu cia kũrũgamĩrĩra, niĩ I want to see development. Gĩthurano gĩakinya, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, Ngai atũkinyia muoyo, na arĩa mekũrĩa magakorwo magĩthurana nĩ magatua matua macio mangĩ. Jimmy Kenyatta, kĩũria oro kĩu twakorwo tũria, harĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere rĩ, ma define siasa cia Mount Kenya atĩa, o ũrĩa kũrĩthia ira, kana nĩ gũkindĩra deputy president atĩ thitango nĩ ciehera, hihi rĩngĩ nĩ athurĩtwo nĩ andũ moaine Njenga, rĩngĩ no tũigue tuonete erĩ makĩhũrwo mbica, gũkorwo ndeto icio nĩ bygones, no gũthiĩ na mbere harĩ siasa cia Mũgĩkũyũ? Thank you mũno, bwana Ndĩritũ Ihũra, na njambe njokerie bwana Kĩrũga ngatho mũno, nĩ tondũ nĩ arathiĩ akĩnjiguaga onani rĩrĩa arambia kũhutia ndeto cia Cinga, ngamenya na kũu Cinga nĩ ngwĩrire nĩkuo hikanĩtie. Ah, Koguo ndutĩte mũirĩtu kwao. Okay. Ngamenya acũcũ rĩngĩ me kũrĩa Cinga nĩ marateithĩka na maendeleo macio, endaga akĩhũra cia national akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa, na ningĩ akĩhũraga icio cia national. No nyende rĩrĩa egũthiĩ mĩcemanio ĩyo na president, amũririkanie barabara ĩharĩa ĩgĩĩte andũ mũno ya Kĩbikũ Njatha-inĩ kumĩra Gathĩga. Njatha-inĩ Kĩbikũ Road. Ĩyo angĩtwarĩrĩria no tũcokie ngatho mũno ta andũ a Kabete. Njiguaga tararĩirwo barabara ĩyo yanyu. Ĩĩ, na tũtingĩmenya nĩ wamĩrĩire. Rĩu angĩtwarĩria president rĩ, akĩrĩ hau thirikari. Waga kuga mũmbunge ũrĩa Ngwĩrire ndatũthikagĩrĩria rĩu. Ah, Koguo okay. hatirĩ bata wa Na kũmwĩra tondũ tũkũmwĩra. ndegũthikĩrĩria. Ah, Bwana Kĩrũga nĩ ekugĩte wega mũno, aiga mbara ĩno rĩ nĩ ya atongoria, tũgeciria nĩ ya Gachagua na president, na ti mbara ya rũrĩrĩ. No twĩna kĩmako kĩnene mũno rĩrĩa tũrona ĩroka tarĩ mbara ya rũrĩrĩ. Nĩkĩ rĩrĩa andũ megũthiĩ kũina kĩharo kĩa Ndumberi makerwo nĩ mũngĩkĩrĩ, makerwo iharo icio rĩu ciambia kũhingwo rĩ, nĩkĩo tũrona nĩ mbara itũ ta Gĩkũyũ. We nĩ warĩ Ndumberi? Ah, Ndumberi mũthenya ũcio ndarĩ kuo, na nĩtwainaga nyĩmbo njega mũno cia Kamaru. Nĩ wakuĩte bendera? Bendera twakĩrĩ nacio, kĩrĩ bendera cia bũrũri. Kaĩ bendera ĩna mahĩtia marĩkũ, bwana? Propaganda, mũtige propaganda, mwĩna propaganda No, no, nyingĩ tondũ mũno. wagweta nĩkĩo twakũria. Ĩĩ, bendera ya bũrũri ndĩrĩ na thĩna gũkua, no twĩrirwo atĩ nĩ mahĩtia. Ah, bũrũri ũyũ tũrona mbara ĩno tarĩ ya community, na nĩkĩo twĩna thĩna. Okorwo ĩrarĩ ya Gachagua na president, ndĩngĩratũkinyĩrĩra kwĩrwo atĩ mũgĩkũyũ rĩu nĩ gũkinyĩte handũ tũgatangathĩrwo nĩ atongoria amwe magatwĩra atĩ gĩkũyũ rĩu nĩ mũngĩki, na tũrakĩonete president tana gũkũ gwa Turkana Kĩarĩkie, kĩarĩkie, cultural event. kĩarĩkie. We no ĩĩ, we nĩ ndikũmũrengaga. Ai gũcerehekera cultural event ya Turkana. No rĩrĩa Gĩkũyũ gĩatuĩka atĩ nĩ kĩraina nyĩmbo gĩketwo mũngĩkĩrĩ, ndeto icio nĩcio iratũrakaria ta andũ. Tũcoke tuge atĩ ta rĩu ndeto ta ĩno ya kũratuĩka ya Adani kũneo Kenya Power na kũneo Kentraco, tũratangathĩirwo mũthenya wa ira atĩ Kenya Power ĩrathondekire baita ya 30 billion, 30 billion Kenya Power. Ũcoke tũigue atĩ surely atĩ mũndũ ũgwĩtwo Adani aroka na bilioni 95 aneo Kenya Power na Kentraco, arĩhagie mbeca icio o cio mĩaka 30. Surely maũndũ ta macio nĩmo mararakaria andũ, na ithuĩ tũtiamenyete president na tũtiramũthũra, na gũtirĩ mũndũ ũtwĩrĩte tũmũthũre. Nĩ maũndũ marĩa twĩrĩire. Ndeto ta ĩno ya airport, ya kĩharo gitũ kĩa airport, gũtuĩka atĩ no ĩneo mũndũ arĩhagie mĩaka 30 kwanja royalty title itũ agakombe nayo mbeca, surely. Na mũndũ ũngĩ, mũndũ ũmwe ngurubu-inĩ ici nĩ araigĩte atĩ nĩ ta ũrĩa express highway yakirwo. Tũkaiga atĩrĩrĩ, ta rĩu Adani no oke, angĩkorwo nĩ investor nĩ oke ake airport ta Gĩthumo, kũndũ gũtarĩ ta Gĩthumo kana Mombatha kana Turukana, arĩhagie ta ũrĩa tũrĩhagia express highway, no ti kwa ĩno itũ oyage mbeca mĩaka 30. Maũndũ macio nĩmo mararakaria andũ. Njoke tondũ nĩ ekũgwetete ũhoro wa SHIF na SHA, ũkĩthiĩ mũcemanio ũcio wa neki, na nĩ wega mũno mũcemanio ũcio mũgathiĩ, mũtikanathiĩ kwarĩrĩria tu maũndũ ma Gachagua, tondũ ndĩraiguire secretary general mũndũ wa kĩama kĩu akiuga atĩ ũndũ wa mbere nĩ kũingata Gachagua kuma gũtuĩka deputy party leader. Mwathiĩ tũrĩriei ta arimũ, ta he mwarimũ anyandĩkĩra haha, nĩkĩ gĩtũmaga arimũ marĩhio insurance igĩrĩ? Akarĩhio ĩho ĩtagwo Minet na akarĩhio ĩno ĩretwo SHA, na nĩramũrenga mbeca, na athiĩ thibitarĩ NHIF ndĩmũthondekaga, athondekagwo na Minet. Ti kĩũria kĩega nĩgetha andũ othe makorwo mena ũigananu? Mwathĩ gĩthiĩ mũcemanio ũcio. Njuge nĩ wanjũria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria ũyũ ũrathiĩ atĩa, kana tiguo kũnjũrĩtie ndĩritũ? Ndakũria atĩrĩrĩ, tiga nĩ harĩa wamba gũthiĩ ngatĩrĩro ũkũrĩtie kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, siasa cia Mũgĩkũyũ igũikara atĩa o ũrĩa kũrĩthiĩ? Tondũ hau nĩ taho tũrĩ, siasa ici rĩ igũthiĩ, tũronire nginya birthday ya former president ĩgĩkwo, gwĩciria anga nĩo mwekaga. Ĩ, ona twarĩ igongona rĩa Sir James, by the way. By the rĩarĩ rĩa Sir James. Sir James, eh? Ĩ, gũtiarĩ na ũndũ. Kwarĩ Ndumberi. Kwarĩ Ndumberi Well, Stadium. tuonire ateti na andũ na nĩmokire. na nĩmagĩũkire na no wega. Rĩu kuma haha rĩ, siasa itwerekeirie opposition, itwerekeirie nakũ? What are political formations? Aha. Tondũ ndakũrora na thamiri rĩ, ndĩrona ta kũrĩ kaũndũ ũyũ ũtaratwĩra. Ah, kũringana na ũrĩa tũrona, bwana Ndĩritũ wa ihũra, twacũthĩrĩria mbere nĩ tũrona atĩ bũrũri ũyũ kwarega gũcenjia, na ngwĩrire mũthenya mwega ũmenyekaga rũcinĩ. Na so far ta rĩu ona tũngĩũria mheshimiwa Kĩrũga, tũmũrie president legacy yake mĩaka ĩyo 2, maũndũ marĩa twĩkĩire rĩ nĩ marĩkũ, nĩ ũkuona no aremwo nĩ gũtarĩria, na no wega ũmũrie kĩũria kĩu. Tũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ rĩ, nĩ tũreciria President Ruto nĩ akeherio gĩtĩ-inĩ, kuona na formation ya Gĩkũyũ rĩ. Keherio no Na kura kana nĩ na akeherio na kura, tondũ nĩ gĩthurano 2027, gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩeheria president mũthure nayo tiga kura. Na nĩ tũrahoya atongoria aitũ othe a Gĩkũyũ manyitane, former President Uhuru oke manyitane na Deputy President Rigathi na atongoria arĩa angĩ othe twĩnao thĩinĩ wa Mount Kenya, arĩa othe magwetagwo, nĩgetha twaragie na mũgambo ũmwe ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũgĩcoka gũthiĩ kwĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, tugaga politics is local, ciambagia local, nĩgetha tũgacoka ũkamba ũgathondeka tau nyumire mũciĩ gwakwa, tũkaiguithania na mũtumia wakwa, tũgoka tũkaiguithania na andũ arĩa matũthuraga kũrĩa Mũgũga ward, tũgoka tũkĩte ũguo. Politics is local, twambe tũiguithanie Mount Kenya, twaiguithania rĩ. Tondũ twerekere gũtirĩ harĩ rĩrĩa gĩkũyũ kĩananyitana rĩ, Tũgĩtiriha. Gĩteithagia Eh? rĩrĩa andũ mananyitana rĩ, tondũ manyitanĩte mũno, tũramanyitanaga rĩ, nĩ amateithĩka. Unity itũ, twagĩa na unity njega na tũtekwĩhithanĩra, nĩ ithuĩ tũgũteithĩka tũrĩ ithuothe. Nguonaga tarĩ andũ arĩa either mathomaga hamwe kana itonga hamwe, tarĩ cio iteithĩkaga nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ. Ah, tũngĩnyitana wega collectively, twambie gwĩcirania wega, tũtige kũmenana ithuothe. Collectively kuma kũrĩa nyumĩte, ona niĩ tarĩ mũthure, twanyitana, ũrũmwe ũcio nĩ ũgũtũteithia. Na Kĩrũga nĩ ngwenda gũkĩmwĩra nĩ ndĩrona ngurubu ciramũgeithia haha. Ngurubu ya ũteti wa Kiambu nĩ ĩramũgeithia, na ngurubu ĩngĩ ĩtagwo Kabete Political, na nĩ ngurubu njega, ciramwĩra atĩ acoke na mũciĩ, na maraiga atĩ Kũrĩkia, mere kwa heri. Na andũ marauga atĩ we wĩ beneficiary ya Wamatangi Foundation. Eh? Niĩ ndirĩ beneficiary ya Wamatangi Foundation, tondũ gũtirĩ niĩ wĩra hetwo nĩ Wamatangi. No Wamatangi nĩ mũthuri ũraruta wĩra mwega. By the way, Wamatangi nowe tu ũreka kĩndũ gĩtagwo bottom up economy, tondũ Ta kiugo bottom kĩa up mũico. nĩaigĩte Kĩarĩkie, auge gũcokia- kwa heri. nĩaigĩte gũcokia indo kwĩ Sawa. mwananchi. Ona niĩ Na ona nĩarahe niĩ andũ ndahe njui, itani. akahe andũ ngũrwe. Mũthuri ũcio wa Matangi niĩ ndĩmũcapotaga, Okay, sawa. no ndikĩrĩ beneficiary tondũ gũtirĩ Ngũhoro. kĩndũ. Nĩngũkĩenda kugĩra andũ aitũ ũhoro, ndĩmere bũrũri witũ handũ wa rũma tũige thayũ na tũthiĩ tũikarĩte ũguo, na bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ wega. No nĩ ngwenda gũgũtiga na maandĩko me thĩinĩ wa Danieli 11 mũhari wa 21 nginya 23. Ciugo icio okorwo nĩ nyuma na thimũ nĩ tũngĩathoma, na ndiũĩ kana nĩ ũgũcithoma. Ci thĩinĩ wa Danieli 11. Nĩngathoma rũciũ. Ĩĩ, mũhari wa 21 nginya 23. Na tũmenye atĩ ithuĩ Gĩkũyũ, Ngai nowe gũtũiga, nĩ ithuĩ twarĩ kuo, nĩ ithuĩ twĩ kuo, na tũgakorwo kuo. Asante. Ngwenda Asante. kuga kiugo kĩa Kiugo kĩa mũico. Thank you. Ũkĩrĩkia ũkiuga kwa heri. Na njuge nĩ ngatho mũno, na njuge na njĩre andũ, na makĩria atongoria, mĩario ĩmenyererwo mũno, mĩario ĩmenyererwo mũno. Thirikari ĩno, maũndũ maya mũrona, ngimano ĩno yambĩrĩirie mũthenya wa mbere ũkĩhĩtithanio. O maingĩra o ũguo. O mataumĩte kĩharo, tondũ mĩario ĩrĩa yaranĩirio hau rĩ, no nĩ nginya President Uhuru ndokire thingira wa iregi, na president arĩa othe makoretwo me muoyo gũkĩneanwo wathani, Mũthee Kibaki, Mũthee Moi, gũtirĩ ũtokire kũrĩa State House. Wamĩta ngimano. Yambĩrĩirie hau, tondũ nginya ona president ndakenire nĩ tũmĩario rĩngĩ twagĩthire na mbere hau ũguo. Na njuge atĩrĩrĩ, Ezekieli 33 kamũhari ga kerĩ rĩ, gũthiĩ ũguo nginya ga gatandatũ, kaugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũhuhi wa biringi angĩkona itũra rĩgĩũka kũninwo, ahuhe biringi, no andũ mage gwĩthara, thakame yao ĩrĩ igũrũ rĩao. No mũhuhi wa biringi angĩona itũra rĩgĩũka kũtharĩkĩrwo, arege kũhuha biringi, thakame ya andũ acio ĩrĩ moko-inĩ make. Ithuĩ Ngai nĩ atũhete wĩra wa kũhuha biringi, na harĩ ũrĩa tũramĩhuha, tondũ thengia wa gũtungata andũ aitũ, niĩ nyendaga kuga hingo ciothe ũtungata witũ namba ĩmwe nĩ harĩ Ngai. Nĩ tũrahuha biringi, tũkoneka ta tũrahuha ũru, no Ngai arĩ igũrũ rĩ, nĩ arona gũtirĩ mũndũ tũrendera ũru. Tũtingĩenda andũ aitũ mathiĩ ũru. Niĩ nĩ ndamũcokeria ngatho mũno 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 nĩ gũtwĩta handũ haha, na njuge ona maũndũ macio bloggers matige gwĩkĩra mwaki betũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ Gĩkũyũ gĩa ndĩronete mandĩkĩte atĩ nginya president nĩ auga andũ magĩthiĩ kanitha samoni ĩgatũmwo wiki ĩmwe mbere. Macio nĩ maheni. Na githĩ ti atungatĩri acio marokire maratwĩra? Na gũtirĩ Acio ũndũ ta ũcio. mahunjagia. Rĩu ona president agĩthiĩ ararũgama arauga gũtirĩ mũndũ ũkũregirĩti kanitha. Rĩu harĩa nĩ ndĩramenya harĩa hararatha mũndũ ũgwĩtwo my brother ũgwĩtwo Kĩnyatĩrĩ, nĩ tondũ Maina Njenga nĩ athire harĩa akiuga arĩa maratuohithagia rĩu nao nĩo me magoti-inĩ. No maũndũ macio nĩ matigwo, andũ nĩ mohanĩre. Bũrũri ũyũ Na rĩ, President Uhuru tugaga rĩ, maũndũ nĩ mothe nĩ ndĩrathire maheni. handũ birthday yake, nĩ tũmũhete gĩtĩo Bũrũri ũyũ nake. Njenga-rĩ, ũndũ wothe tugaga nĩ Koguo maheni. rĩ, Na Ngai gwĩtagwo amũrathime. contrary. Rĩngĩ Na nĩ ũkaigua mũndũ ngatho. akuwa. Na ũrĩa Njenga ugaga, nĩ thayũ, nĩ thayũ, Thayũ nĩ ma. thayũ. Thayũ ũrĩa. Thank you. Wageithio mũno nĩ irũngũ me kũrĩa Wangigĩ matwĩroreire mũno. Kaba mĩano, kaba mĩano njĩra. Nĩatigire mbara. Anjĩra ũgeithie, ũgeithie Kĩrũga mũno. Aranyonete ngiuma, nyumĩte kũhanyũka ndĩna kamang'ere, akauga atĩ freeze and chine. Thank you Tuma na Jimmy Kenyati kuma kũrĩa mwena wa Kiambu, kũrĩa mũgũga Kabete, na ningĩ Kĩrũga Thuku, mũhecima kuma kũrĩa Hinga mwena wa Othaya. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩ nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera. Aroma nĩ mwathoma ũhoro wa ũthamaki mũno, ithuĩ tũkũhunjia ũhoro wĩgiĩ wendani. Aroma 12:9, wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga, thoragai ũndũ ũrĩa mũũru, naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie, ethagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũrenda wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ ateage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Asante. Good. Asante. Ngatho nyingĩ mũno. Wacoka Kabete, ũgeithie mũthuri ũgwĩtwo Archdeacon Kamau mũno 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 mũno. Nĩ mũrata witũ. Ĩĩ, na andũ acio angĩ othe mageithĩke. Wacoka na kũrĩa, ũgeithanie mũno. Ndwakĩrwo nĩ ũrarũgama. Ĩĩ. Naona makena rĩ. Andũ maraiga Kabete no magũthure. Makena ũrĩa wa gũkũ. Makena. Njĩra ngũgeithie. Oh, thank you, Kena. Really, really do appreciate. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Njũkĩ ciĩrahagĩra ũingĩ wacio na kaingĩ mũno cikerahĩra gũkorwo atĩ nĩ irĩ rũbora cingĩkũratha naruo, no njũkĩ icio cititimũragwo o ũguo ciĩ nyingĩ ũguo na injũru ũguo na gĩcinga kĩmwe kĩna ndogo. Mũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.